Hari ciumigire hituku nitukoretwo tukigua kiugo Gen Z kana Generation Z. Muthenya wa umuthi turongoreirie gukorwo tukimenya Generation Z aya nia ureri wao ukoragwo uhana atia mataukitwo atia ni maundu megie witikio maundu megie githomo maundu megie uteti. Umuthi tukwa turongoririe kurora uhoro wigie ureri wa Gen Z. Ngunyite ugeni mwireri wa Inoro TV ari hothe ukiri muthenya wa umuthi thini wa tafarira ya uge waku. Rita riakwa ni Wakarura wa Nyuto. Nima otogo watariria Wakarura wa Nyuto. Andu ya maretwo Gen Z maraugereirie watho wa kigina no rateanirio. Umuthi tukorwo riu tukiingira kuria family-ini maumite kuria mathukuru-ini mari kuni kuo tukorwo tukirora watho wa kigina wa mafamily na wa mathukuru. Ni ria kwa jetika gitonga wa boy orenge ngunyite ogeni thini wa tafarira ya uge wa kuririkana no aranirie na ithwe kuhetukira ndumiriri nguhi 22488 kana kuhetukira nenda cia Facebook Inoro TV Wakarura wa Nyuto na gitonga wa boy. No mbere ndaya twambe twamukire mohoro. Na tukiajireria ni ati governor wa county ya Nyeri niwe Mutahi Kahiga ni ahinyereirie thirikari ethikiririe na kinyimukayo wa muingi na mateta mandu ethi akiuga gwika uguo no kuo gucokia uhoreru bururi-ini riri gukoretwo na nditimurano ikuo nguraro no thukangia waido na mirurungano muingi ukiregana na matua ma thirikari. Oho Kahiga akinyereire no nginya munini wa president Rigathi Gachagua aheo gitio. Niye gwenda kugo na njuge wega ngeiguagwo tafadhalini ithuĩ tukoragwo guku ground tuikaraga na andu aya matathiaga Nairobi na o muthenya ni matwiraga uria maraigua na koguo twagweta ni tutige kuoneka ta turi na bara na mundu turenda kuuga uria ground yeroi yoiga ndirenda finance bill tafadhalini tuthikiririe ni tondu riri ono ngikoni urakienda kungurira kihuruto ri na ndirenda ri uraningiriria giake ndiraiguana na koguo ni tukwenda guthaithana tuge maundu maria turonire thikũ igĩrĩ thiguru hetuku ti maundu tungienda macokerwo bururi uyu tuhoe president witu Daktari William Samoei Ruto ethe Rigathi wa Gachagua maikare thi na andu aria angi othe macire maikare thi mathikiririe ni tondu bara yarwagwo ni arume mahotwo atimia makajoin riu nikirite hau iroerirwo ni ciana tondu ni ironire ta ithwe turemetwo niki na ciana icio ti kuguruka igurukite tiki ni ciana njega ni kwiaria irearia na tondu ni ciana citu ri riu tukire thirikari itu ethikiririe uria maundu mau na tugucokeria president gatho ni tondu wa ku withdraw finance bill ni amikarire thi ni amirore kahora na ndakamirore na mathire na marakara bururi uyu ti wake ari wiki ni bururi wa itu ithwe turiki tore ithuothe na ngikorwo ni andu mararega ri reke amathikiririe reke mathikiririo na mathie na mbere o uria kwage. Na macio mandu ethi no mamwe ma maria tukorwo tukirunga thini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Tugithie na mbere ni ati mutumia wa munini wa president Rigathi Gachagua Pastor Dorcas ni ahinyeririe atumia a ndigwa matura-ini mahimbirie ikundi cia kumateithia kuigithia na gwikuria kiwonjoria akiruguria sako ya atumia a ndigwa wa ofisini cia governor wa Nyeri Mutahi Kahiga. Dorcas augite gutuika mutumia wa ndigwa ti itua ria mundu no ni riria mundu ekora gikiro-ini giki afatie gwetikira uria muturire wa cenjia na werere ithenya ria muthuriwe gwikuria na njira ya kuigithia sako-ini cia kumukuria we na family yake. Nake governor wa county ya Nyeri Mutahi Kahiga erete atumia a ndigwa county no manyitane niguo mathuranie murigo na njira ya kunyitanira sako-ini niguo gwikuria muturire-ini gutekumakania muigana wa kiria mundu araigithia. Unatupea hindi ria muthuri muoyo mutumia akoragwo akiruta mawira maria matari mucara maundu maria ona ngegeria gwiciria mutumia ucio arutaga wira uriku ona akio ngimuria oiga gutiri undu ekaga ni makana tima no ciana ici ciothe murona cie bururi uyu iciaritwo ni mutumia ikarerwo ni mutumia igecirio wega ni mutumia cigatwarwo thukuru ni mutumia agathiaga kurora riria maguthoma kama mataguthoma wega
uria wagĩa na wathe mutumia gatiga wĩra wake agoka kũrora mwana ũcio wĩna wathe. Sako yanyu ĩgĩthondekwo ndĩgetĩkĩrio ĩtonyio ateti tondũ ateti mahana ciembu. Nĩtũraiguana ateti mahana kĩ? Ũmũthĩ marauga nĩ agirini, rũciũ nĩ atune, no ndũĩ rĩu ithe ndũrakiona bũrũri ũrĩa ũikaire. Rĩu sako yanyu ũmũthĩ ĩrĩtagwo girini, rũciũ ĩgetwo yellow? Hapana, no nginya tweherie ũteti thĩinĩ wa maũndũ marĩkũ. Mũikare mũrĩ focused, na nginya ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩtwĩragwo atĩ ndũkananyũrũrie ciambĩrĩria nini. Nĩtũraiguana? Njokerie acio makoretwo marĩ na kĩoneki gĩkĩ na magiginyanaga nakĩo o mũthenya nginya tũgakinya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Gĩthurano nĩgĩgũcoka gĩtwo nĩgetha mũthure andũ arĩa mũkwenda. No akaunti ya tũkũhingũra akaunti njerũ rĩu ti ĩrĩa rĩu ĩno tũkũhingũra ya Sacco. Aya nĩo magũtuĩka signatory kamũira mũikarĩte thĩ mwĩke atĩa mũthurane. Arutwo a thukuru wa watho bũrũri-inĩ nĩ morotete thirikari nĩ kũnyamaria atongoria ao, rĩu makĩenda thirikari ĩrekererie atongoria ao arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ ũndũ wa gũtetia ndereti ya kĩgĩna na kũregana nayo. Joshua Kaya na Peter Nyamwenga manyitirwo mĩgwate na njĩra ĩkĩriga nĩ andũ marekũĩrwo nĩ maabithaa a thirikari Jumatano. Mwandĩki witũ wa Karura wa Nyũtũ nĩ aratarĩria ũrĩa ũndũ ũyũ ũkoretwo ũkĩhanĩka nĩguo kũguoyohia arĩa makoretwo makĩregana na thirikari. Nĩ nyĩmbo ikoretwo ikĩinwo thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ hĩtũku, aingĩ makĩenda aruna ao arĩa makoretwo makinyĩtwo mĩgwate marekererio. Aingĩ marĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũregana na ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024 na 2025. Ũmwe wa arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ Joshua Kaya, ũrĩa nĩ mũtongoria wa arutwo cukuru-inĩ wa maũndũ ma watho Nairobi, ũrĩa ũranyitirwo mĩgwate wa gatatũ. Joshua was abducted in Rongai in the safety of his home, and we wish to communicate that we want Joshua released. As of yesterday afternoon, we've been through all the police stations in the area. We've been to Ongata Rongai Police Station, Gataka Police Station, and Karen Police Station. Mathaoro manini thutha wa Kaya kunyitwo mĩgwate, Peter Nyamwenga, ũrĩa nĩ mũikari wa Juja, arekora kageri-inĩ o ta gaka thutha wa kũrutirwo nyũmba-inĩ yake na kũnyitwo gũtarĩ gũtarĩrio kũrĩa aratwarwo. Mũtugo ũyũ wa ũnyitani mĩgwate ũkoretwo ũgĩũkĩrĩrwo nĩ atongoria marĩ thirikari-inĩ, makĩorota thirikari ya hau kabere, no na thirikari ĩno ĩronekana kũrũmĩrĩra o gacĩra kau. No atongoria amwe a thirikari nĩ meheranĩtie na ũnyitani wa mĩgwate. Sadly, this is back. It is unbelievable that the son of the Honorable Attorney General of Kenya, Justin Bidan Muturi, was abducted at night in a commando style by officers of the National Intelligence Service and held incommunicado for 18 hours. Yet, that is the Honorable Attorney General of the Republic of Kenya. What will happen to other Kenyans? One incident of extrajudicial killing. What you said about abduction are statements that were attributed to some of our civil society groups, but all the people they mentioned have since been found in police custody, and those that were already processed were already released. Kũringana na amwe arĩa manyitĩtwo mĩgwate na gũcoka kũrekio, nĩ matarĩrio ũrĩa mĩtambo ya ũkinyanĩria ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria kũhinyĩrĩria marekererio, makĩmũhũthĩra ona gũtarĩria maũndũ marĩa marakorwo magĩkwo rĩrĩa manyitwo mĩgwate. Gũkĩrĩ oro ũguo, kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩkĩtio ngono agĩkuruhanio na ũnyitani wa mĩgwate ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana, ikinya rĩrĩa rĩracokia bũrũri na thutha harĩ ũkinyanĩria wa democracy. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura wa Nyũtũ.
Nĩ ngatho wa Karũrũ wa Nyũtũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikaria matũũra ma Kĩmandĩ na Wanyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩ maratetia gũtiganĩrio kwa ndaraca yao ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra maya merĩ na oho ĩkamanyitithania gĩcigo mbunge gĩa Kĩgumo. Ndaraca ĩno yatuĩkire o mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru, ũndũ ũrĩa ũraiga ahũthĩri ayo ũgwati-inĩ. Rĩu makĩũria mũmbunge wao Edward Mũrĩu kũmĩthondeka. Joseph Wachira nĩ ekinyĩtie mwena ũyũ na kũigua makaya ma aikari na gũtũharĩria riboti ĩno. Kuma o mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru, ndaraca ĩno ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra ma Kĩmandĩ na Wanyaga nĩrĩo yanjirie gũtuĩka ũhoro ũrĩa ũrehĩrĩirie makĩria hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mwaraho. Na rĩu aikari marauga nĩ ũhoro ũkoretwo ũgĩthararia mĩthiĩre na oho kũmaiga ũgwati-inĩ. Ciana nyingĩ cia Wanyaga nĩ iringaga cukuru ya Kĩmandĩ primary na secondary, na nĩ risk mũndũ akĩhũtũka ona mũtinakora hena ndemu. Gwata ona rori citũ iria ciratũrehera mĩrigo ya mĩako itihĩtũkagĩra haha, ona tũkaritũ tũnini tũmwe mũndũ aiguaga nĩ gũcoka acokaga. Ani ndĩ mũrwaru gwatuka hwaĩ-inĩ ndĩretigĩra gũka haha na nduthi nĩ kũrarĩrĩra kwene. Na kuona mwena ũyũ andũ aingĩ makoragwo marĩ arĩmi a macani, ngarama ya ũkui wa macani ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ, kuona marori ma macani mathiũrũrũkaga bara ndaya nginyagia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, ũndũ ũrĩa nĩ hathara nene kũrĩ arĩmi. Ngari cia macani iracokaga rĩngĩ makomboki igathiũrũrũka ũguo. Na matongoretio nĩ MCA wa wodi ĩno ya Kariara nĩwe Gĩcobe wa Mbatia marorie rũhonge rwa kũramata bara ta ici rwa Kera hamwe na mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu gwaka ndaraca ĩno. Ndirĩ na gĩtũmi kĩiganu kĩrĩa ingĩhota kwĩra andũ mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩgirĩtie bara ĩno ĩthondekwo, tondũ nĩ tũkoretwo ndindĩkanĩte na Kera mũno nĩgetha mahũthĩre mbeca ciao cia emergency moke mathondeke bara ĩno. Ndaraca ĩno nĩ ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra ma Wanyaga na Kĩmandĩ gũkũ Gatanga, na ningĩ ĩkanyitithania nginyagia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Ĩkoretwo ĩtuĩkĩte rĩu makĩũria honge iria ciagĩrĩirwo kũmĩrora gũkorwo ikĩmĩthondeka. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩmandĩ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Mĩaka mĩnini mĩhetũku ũcenjia wa rĩera nĩ ũndũ ũmwe ũcangĩire matomboya maingĩ ma maĩ kuma bũrũri-inĩ ona thengia ya mbura nene ya mũiyũro kura kaunti-inĩ ya Nyandarua. Iria rĩa Olborosat rĩrĩa nĩ rĩa mũmwe gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ rĩrĩ gakũma ona gũtuĩka maĩ nĩ makoretwo magĩcokereria kumanagia na mbura nene ĩrĩa ĩrĩga kura. No hihi kũrĩ na mwĩhoko wa iria rĩrĩ gũcokia riri warĩo? Riboti ĩyo ndirerwo wona yaharĩrĩka nĩ ũkorwo ũkĩmĩamũkĩra wega nĩgetha tũkorwo tũgĩcokia kĩũria kĩu. No gwa thaa ici ndirenda gũikĩria mũruna wakwa wa Karũrũ wa Nyũtũ mwaro nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũciari na ũreri wa Gen Z. Nĩ rika rĩretwo Generation Z. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria rika rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ, marenda atĩa na makoretwo makĩrerwo atĩa, na kumania na haha tũgũkorwo tũkĩmakuruhania atĩa mabamĩrĩ-inĩ, mathukuru-inĩ ona nginyagia bũrũri. Wa Karũra mwaro nĩ waku. Ngatho cia mwanya mũno Gĩtonga wa Wambui, ngũgĩciria atĩ mũthĩ tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ Gen Z, ona we wĩ ũmwe wa andũ acio na tũgũkorwo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ kiugo kana nĩ rĩtwa tũkoretwo tũkĩigua ciumia igĩrĩ hĩtũku ũhoro wĩgiĩ Gen Z, na mũno makĩria nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kĩndũ kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, kanitha nĩ taũkĩtwo ũhoro wĩgiĩ Gen Z. Aciari aitũ nĩ mamenyete atĩ nĩ kũrĩ na rika rĩretwo Gen Z. Oro ũndũ ũmwe na atarani aitũ nĩ atĩ tũngĩhota gũikarania na rika rĩrĩ wega, kuona nĩ rika rĩtaũkĩtwo na nĩ rika rĩmenyete maũndũ maingĩ mũno makĩria. Na nĩkĩo thĩinĩ wa studio citũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtarani ũrĩa gũkorwo gĩtũteithia gũkorwo tũgĩtaũkwo ũhoro wĩgiĩ Gen Z na njĩra ndikandikĩru na nyandandũku. Ũngĩenda gũkorwo ũgĩtwarĩria nĩ kũhĩtũkĩra nyenda citũ cia ũkinyanĩria kũrĩa kwa wa Karũrũ wa Nyũtũ Facebook page, nĩ tũgũkorwo tũkĩona rĩendekithia rĩaku kũrĩa kwa Inooro TV, ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa Gĩtonga wa Wambui. Kwa ihinda rĩrĩ ngoro ngĩnyita mũgeni wakwa ũgeni gũkũ studio nĩ tondũ wa gũtũcerera. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Robert Mwangi mũtarani witũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge wako. Karibu sana. Asanti. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũtaũkwo ũhoro wĩgiĩ Gen Z nĩa. Wewe ta mũtarani ũngĩtua kũmatarĩria ũngĩmatarĩria ta. Karibu sana. Asanti sana waho. Karũra nĩ tondũ wa this opportunity ngacokeria Ngai ngatho mũno mũno nĩ gũkinya kũndũ gũthaka ũũ na Gen Z mekuo. Na kĩndũ kĩrĩa notire ndaingĩra kwa Inooro
almost 80% nĩo mekuo. Gen Z rĩ nĩ generation nĩ andũ arĩa maciarĩtwo nona kuma gwĩkĩte atĩ nĩgetha twambe tũmenye maretwo ũguo nĩkĩ. Thĩinĩ wa analysis cia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mũno in population rĩ nĩ gwĩkagwo research ya andũ arĩa mena conduct imwe na environment imwe na ũrĩa mathiĩ marenga. Rĩu harĩ ĩrĩa yanjĩrĩirie yetagwo millennial na marĩ na maũndũ marĩa mekaga magĩthiĩ makĩregera kuma 1995. Rĩu tũraria ũhoro wa andũ maciarĩtwo kuma 1995 gũka wega nginya 2012. Nĩ andũ arĩa marĩ exposed mũno na maũndũ mũno online. Ririkane ĩno nĩ generation yaciarirwo Kibaki aheana free education. So their first quality ni andũ mathomire. Matiarĩ na hiccups cia gĩthomo, matiarĩ na hiccups cia kwaga gũthiĩ cukuru. Ũngĩririkana ningĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakorirwo even medication yaneanwo wega mũno. So ciana ici tiagĩire na ũhoro wa rĩrĩ wa kũrwara cikagaga bills, cigakoragwo na bills cia thibitarĩ, makaga ku access medical facilities government provided. Na nĩ ciana ikũrĩte na rĩrĩ na andũ matarĩ itherũ. For example, andũ arĩa marĩ ihinda rĩu thĩinĩ wa nginya Ministry of Education ũngĩririkana Matiang'i, Magoha, ũngĩririkana andũ arĩa twetaga Kaimenyi, they were the people that were holding those offices. Na nĩ andũ matarĩ na itherũ. Na koguo rĩ generation ĩno rĩ apart from gũkorwo mena Kibaki rĩ ũngĩririkane mahutio ningĩ nĩ Uhuru. Hĩndĩ ĩrĩa akorwo akĩintroduce ICT na njĩra nditũ mũno, that is digital world. Ugakora andũ aya nĩ maraerewa maũndũ online, maũndũ ma digital, na ugakora research yao, even the name Zoom ni kuingia sana katika mitandao. Na rĩu kuma hau rĩ nĩ twagĩrĩire ku understand ũndũ ũmwe, aya ti andũ ti generation yeho ũmĩheage stories. In fact even in church ti andũ ũngĩthiĩ wĩre twĩke iyona nĩ ũgũkora kaũndũ wa gweta kerũ. They are so much informed. Ngĩyũria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩikarania na Gen Z aya wega, nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩmenya, nĩ maũndũ marĩkũ kana mawĩtĩkio kana gĩthomo mũndũ abatiĩ gũkorwo enakĩo gĩa kũmenya gũikarania na Gen Z? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Gen Z rĩ ti andũ complicated ũrĩa the narrative is going. They are not complicated. Ithuĩ tũrenda gũ-complicate. Wako kũrĩ andũ genuine ni this generation. Andũ aya mendaga gĩratũ gĩtwo kĩratũ, gĩciko gĩtwo gĩciko, but if you wanjĩrĩria maũndũ mangĩ rĩu nĩ mũkũhĩngĩcana. Na not only here, even in their homes nĩ ũgũkora aciari arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa generation icio ingĩ ciareragwo. Aya nĩ marebatara mundu gukorwo direct to the point. Otherwise ni ugukos maundu matekweleweka na ni uri makua uru thutha-ini ni tondu uguo raiga ri kindu mataraerewa matire na aji ya gugika na ngoro emwe. No mamenya kindu na makierewe, mamenya muciari uri arenda na mamuerewe, ona ciari makenaga muno. Andu aya ni andu, the task that has been given, once they understand, mamuvaga nayo in a very, very automatic way. Muciri wena mwana wa rikari wakorwo gĩtarĩria mũno makĩria kuma mwana wa miaka 1995 1997 nginya 2012 nĩ maũndũ marĩkũ abatiĩ gũkorwo akĩmenya megie mwana wake? Nĩ abataire gũkorwo akĩmenya kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na nĩ very logic even to this platform. Muciari nĩ arabatara gũkorwo na wako kwĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo wa mbere akĩera wa mwana ũyũ
nĩ mũciari na kuma harĩa mbere rĩ tũmbe tũningane mwana rĩ mwana ambagĩrĩria mwana amekagĩrwo mĩaka-inĩ 5 nĩ wona kuma 0 years to 5 years hau niho mwana ambagĩrĩria kũmenya maũndũ marĩa agĩrĩire gũkorwo agĩka mũciari rĩ kuma hau nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩ-understand nginya maũndũ marĩa marathi magĩcenjagia. One, mũciari nĩ agĩrĩire kũ-understand mwana rĩu nĩ akinyire handũ nĩ ohĩgire nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩmenya mwana nĩ kũrĩ maũndũ ara-understand more deeper. In fact amenye mwana rĩu nĩ he maũndũ mwana oĩ maingĩ nginya kũmũkĩra na koguo akorwo nĩ agwĩka anything to do with mwana ũyũ no nginya akorwo mũgĩ mũno na mũno not only to the knowledge means books we get knowledge from books apart from wisdom rĩ nĩ arabatara gũkorwo nake atarĩ mũndũ reluctant atarĩ mũndũ lazy in some ways agĩrĩire gũkorwo very much active tondũ mũndũ ũrĩa ararĩria mũndũ ũrĩa aratongoria angĩaga gũkorwo na those qualities no marĩhĩngĩcana. That's it. Nĩ kũrĩ na andũ marakorwo magĩtaũkwo nĩ Gen Z ta rũciaro rũtũrĩ kuoro hanini nĩ ũndũ wa kwaga kiugo kĩega gĩa gũkĩhũthĩra ngenda kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ hahatereirwo ikinya nĩ mwana ũcio warĩrirwo wega mũno makĩria akĩmenya kwĩyaria kana hihi nĩ mũciari wa mũtiganĩirie. Wakarua kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na no ndĩgĩcokie na njĩra hũthũ mũno nĩ mara-understand ũguo na no taririkana ũrĩa ngũ-introduce ire harĩa andũ aya rĩ wamatwara na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ na ũma njĩra ĩna nduma mano ũrĩmeta ũguo. One, matiũĩ gũ-pretend, they are team natural. Maũndũ mangĩ mothe ma kũ-fabricate they are not used na koguo wakorwo he ũndũ ũrenda wĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire be original, otherwise you fail. That term no ekumĩra. What are we supposed to do? Maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka rĩ kana maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenya rĩ mũciari rĩ kũrĩ aciari na harĩa matereire ikinya niĩ no njuge ũngĩririkana rĩ nĩ kũrĩ handũ hakinyire rĩrĩ andũ aya magĩkorwo na ĩyo rĩu nĩ more deeper nĩ more deeper than what we have. Harĩ handũ hakinyire rĩrĩ ciana ici ikĩrerwo nĩ single parents. I'm sorry to say this. Single parents, that is ciana nyingĩ ũngĩrora kuma these are the years iria andũ mathire nĩguo mawĩra ma nanja mahingũkire mũno. Aciari magĩthi kũruta wĩra nanja, that is like Qatar, America, other places, ciana igĩtigwo na acũcũ. Na rĩu generation ĩrĩa twĩnayo rĩ ũngĩmoria in one way or another nĩ marĩ na access na cũcũ nĩ marĩ na access nditũ na kũrerwo nĩ atata kũrerwo nĩ maids gũgakora mũciari arĩ busy mũno rĩu nĩ hĩndĩ aciari macoka tutanamba gũthiĩ kũraihu ũguo nĩ kuga atĩ kĩrĩa gĩcũngĩire generation ĩno gũkorwo atĩ nĩ andũ metaũkĩtwo nĩ kuga nĩ ũreri wa aciari. Yes, ũreri wa aciari he handũ wakinyire. In fact they had to maneuver their way tondũ ndĩrabatara mami ndarĩ ho ekũna ti gũkua handũ hana na nĩ ndĩra-understand athiĩte gwe rĩu ũgakora atĩrĩrĩ ciana ici rĩ mũciari nĩ a-providire the necessities iria ciagĩrĩire no ndarĩ ho na mũciari nĩ arũngaga mũno ũrĩa as a role model mũciari nĩ arũgamaga chance-inĩ ya role modeling. Rĩu rĩ mwana ũyũ arerwo one nĩ maid, sorry to say house help arerwo nĩ house help aima hau njarerwo nĩ cũcũ acoka akinya kĩrathi gĩa gũthiĩ thukuru nĩ atwarwo cukuru aikara cukuru na koguo kĩndũ what we call the social aspect ya family rĩ nĩ kũmĩetha aramĩetha na that is the basic
thina uria uingirite na nikiorona no tumabatithie maretwa maingi muno no ungicoka na thutha gaka ni kana gakurire handu tagegaiki riu hindi ria gatukana riu the social media, that is the digital world, niyo yakanyitithania na koguo mwana uyu twanjiriria kwaria ukabira ndoe ukabira twanjiriria kwaria kwao ndara understand wega no warehe aspect ya ithui ta Kenyans, ithui ta this group ni wa munyita riu tondu hau ni hwe kufit makiria wa mbere ni arucire taste na maundu maingi muno agerire gukorwa akimagia in one way or another agietha wi njira yake ya go survive tondu everyone must seek a way of etago ni njira ya gwetha kaundu kariri ga ku survive. Yes. Ni watariria hihi disadvantage ya generation ino ni kaundu kari kukega tungiuga na generation ino ina kaundu gaka kega tungitukurora kuringana na murerere ucio makurire naguo maundu maya ni maundu mega megie generation Z. Yes. Wakorwo riu witu he kindu twageire ku understand wega ni haha no twende kwamba tugerie muno tondu tungi understand haha riu no tuhote guthondeka mwena uyu ungi andu aya ni andu aria important muno as per now ni andu aria fata muno thiini wa bururi thiini wa mucii ona ngiuria atungatiri kanitha ungithie kanitha mundu uria ugukunyita ugeni haria nja ni Z. Mundu uria urathaka instrument ni this generation. Gen Z ni mashokete kana Gen Z ni mashokete kanitha-ini muno makiria. Yes. Ni aingi in fact no toria riri no na ithe dia kwera survival mechanism ri mundu amithiagira haria yeka atia kuri ingi muno me kanitha kuri ingi meirafu kuri ingi me kuri survival mechanism umenye attachment gweria the role modeling ri iria ageire nayo ri iwakorwo yari kanitha ni ngirire ku wakorwo kire riu fatoria twageire kwamba ku understand ni to understand riri the capacity they have andu aya ni energetic andu aya ni so much dakwira matiari na hiccups cia githomo aya ni andu aria ungeririkana mundu gwetwo Matiang'i atiriri mundu ona kinya thukuru that is high school uyu uria hinya kuingira akiuga mundu akinya cukuru ona akorwe na nguo cia mucie na ndari uniform ndakaigatwo ni mundu ingire cukuru so the 100% transition from primary to secondary ni yonekire andu aya basic education ni menayo so tukiaria uhoro wa Gen Z ri ti andu akigu they are very wise haya wanjiriria kwaria horo wa gwika maundu ri ni andu ungirehe hamwe na marute wira in a very very active way so ni andu mangicenjia undu munene ukundokaga ndungihoteka undu muritu uhuthe makiria to understand their capacity to understand what they want and what they need tondu andu endo kumatuma wa mbere ngwirire they are very genuine ndukumutuma thiage kiondu nawe mwena uyu ungi hena undu ungi ureka ni mukuhingicana no ungimwira let us go together nigukuhitha they are the very very best company you can ever have. Tarekaminya atiriri wita mutarani. Yes. Gen Z ni mokaga gwetha utaro ni mokaga gwetha atarani kana o ni moy kana makorago metikitie mena solution ya maundu mothe. According to my office wakarura witu nie no njuge most of them do ni twaritie na andu ingi muno ni nyingirite page ciao and kama kuna watu makorago mehariirie gutarwo and they seeks ni Gen Z ni mendete nginya riri mundu uramaya touch na kiria kirathi na mbere no hindiria yothe waga kumakua wega hindiria yothe waga kumahengere
kiugo gĩa kũmatongoria megwĩka na ũrĩa mĩtwe yao ĩramera na hĩndĩ ĩrĩa meka ũguo no mũrĩgĩa na friction. The best thing, because they are ready, ona nĩ moragia tarĩu niĩ nĩ mangoraga makanjũria, what do we do here, this is the problem, na nĩma wamwĩra anyita ũrĩa wamwĩra na understand, utakuta hilo jambo limeisha vizuri sana, so they are ready. Yes. Rĩmwe gũcera ofici yaku rĩ nĩ mathĩna marĩkũ macio magũkoragwo magĩkũrehera, nĩ maũndũ marĩkũ macio ũngiuga atĩ kwa ihinda rĩrĩ aya Gen Z maũndũ maya nĩmo maramatanga? Wakarura witũ andũ aya ciugo iria nyingĩ tũkoretwo nacio nao mokaga makĩrĩraga, their main cry, my mom, my dad, my parent, my teacher is not understanding me. Todo musiarire arenda na tu understand na twĩtĩkĩre kĩndũ gĩtagwo system. System rĩ nĩ ũndũ mũharĩrĩrie na ũgathondekwo na ũkanyitithanio ũrĩa ũgũthiĩ ũrĩkĩtie nginya to the end point. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũkũrũga system harĩ maũndũ marĩthũkana. For example, mũciari rĩ nĩ atigire a certain task. Mũciari niyo tondu maita maingĩ ngoragwo na mũciari na mwana. Mũciari kĩrĩa akoragwo akĩnjĩra rĩ na kũringana world view yake rĩ ũhũthĩre kiugo kĩu tu rĩ we arona mũndũ mũremi, mũndũ mũru, mũndũ ũtangĩigua, mũndũ eharĩirie nginya kũingata gwake nyũmba akoiga nĩ gũthiĩ. No andũ aya twaria rĩ nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ mũciari rĩ niwe ena analogy arenda kũingĩria itarĩ valid as per now. Na nikio friction yiriumĩra no twaria ũndũ ũcio rĩ ugakora atĩrĩrĩ mwana nĩ waigua ũrĩa okire njĩra anjĩrire my mom is not understanding me, na rĩu tiga ũguo mũciari arenda kũmũingata rĩ onake mwana araiga atĩrĩrĩ kabathiĩ. No hĩndĩ ĩrĩa mwarĩrĩria kaũndũ kau mwakaigĩrĩra metha-inĩ ugakora ona magĩithanagĩria hau na magakinya mũciĩ within a short time frame ugakora mũciari arakwĩra atĩrĩrĩ nawe ng'aniagĩrĩte. This is the best girl I have ever seen. Mwana ũyũ ũngĩ rĩ ndĩraigua ta Gen Z marerwo nĩ tarĩ microwave generation, andũ marenda tũndũ twa hinahi, andũ marenda marĩkie cukuru makorwo atĩ nĩ maona wĩra maũndũ mao mathi kana soft life ũrĩa marakorwo makĩmenania. Mwana ũyũ ũngĩ nĩ ũrarora ũhoro ũcio? Wakarura, that's good. Twambe tu understand na twitwarane na system Wakarura wenda mbia thaa ici ĩthĩ ndũrĩ na thimũ no kũgucia mbia nginya in fact thaa ici andũ ona tiga Gen Z hata sisi iria thaa ici tũrathiĩ Milk ATM-inĩ si ndio ĩtagwo automated teller machine. Rĩu nĩ tumĩte teller machine ya gũtũhe mbia tukaima teller machine ya gũtũhe maguta. Rĩu twitera every single thing you see it is automated. Turenda indo automatic na kĩndũ gĩgũthiĩ process ndaihu rĩ ona ithuĩ tiga Gen Z ona ithuĩ nĩ gĩtũnogagia. Rĩu andũ aya rĩ from the word go rĩ ririkana mareretwo na that system na ngwĩrie tu understand na tumenye system ũrĩa ĩrathiĩ thaa ici. Haya nĩ tũgũka harĩ we nĩ tũgũcoka tũke harĩ we nĩgetha tũcoke na hau haya mũndũ ũrakorwo ũkĩnjĩra ũtarĩrie wega mathĩna ma Gen Z nĩ marĩkũ. No kwa ihinda rĩrĩ ndĩrakorwo tũthiĩ kũrĩa mwena wa KNH ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na LSK kwa ihinda rĩrĩ. Sit down and compile because everyone was all hands on deck. But they have invited IPOA who are also sitting to just collect and do the statistics to support so that they get timely numbers of what is going on. They said yesterday they did not get any dead on arrivals, but some came with critical injuries, and I think
they got about 2 who died in the hospital arising from the critical injuries that they came with. So as of now, you can confirm that yesterday's casualties is not recorded yet? Yes, they haven't confirmed the numbers yet. So they said as things come down, they'll be able to ascertain the statistics and will be able to share, particularly with the IPOA, to ensure investigations are done. Are there any numbers on those who came in with gunshot wounds? You said 1 stray bullet, but now also the other confirmed gunshot wounds? No. We don't have the number of confirmed. She said those will be shared with the IPOA and will be reaching out with the IPOA to confirm the numbers. Yeah. Does the facility need any assistance in terms of, yes, people came out to give blood in large numbers, any other donations or things that they would require to ensure that everyone receives the critical care that they so do need? So far they said the money they received from the disaster fund has been adequate to enable them to support the patients that we have, but we see the kind of skin burn injuries and the number of patients that are there, and so I'm sure the hospital will be welcoming any well-wishers who wish to support, because this is a public hospital and they'll continue to be receiving so many more patients. So I would say I'm not authoritatively speaking on their behalf, but I'm saying any donations, please support Kenyatta Hospital, because they have been serving this nation, they have been serving Kenyans well. I doubt they want to see something. Yes. So we visited 2 wards and we saw hand and leg injuries. And so there were about, we really didn't count, but I say around 12, between 12 to 15 that we saw. But they are recuperating, most have already received surgery, so they're on their way to recovery. Most are young people, though very few elderly, but mostly are young people. I would say youth age, so 35 and below, yeah. The gender, mostly men. In the ward we saw mostly men. We only saw a lady as she was being discharged. What as LSK we can say that we'll be filing a petition. Police should be able to be properly dressed and can be identified, so that people are aware that these are police officers. But to see police dressed as if they are part of the thugs, yet they are fully armed, it brings a lot of fear to the general public. And also the question of how can you hold accountable someone that you cannot identify? Because the video with the red pickup, I remember even seeing it at the Supreme Court, and the plates were turned up, so you cannot see them. And my question to the Inspector General of the National Police Service, this is the kind of service that is giving to Kenyans, that so that we cannot be able to identify the killer cops, we are not able to identify those who should be held accountable. Because when you fully mask up and you're wearing a hat and you're covering your face with a bandana, the aim is to be able to perpetrate violence and with total disregard. And this comes after the backdrop that the head of state gave a second presidential address saying that not in his tenure, not in his government, these things are not going to happen. And these are part of the reasons that the continued mistrust by the members of the public
reigns high, because the head of state speaks with one side, and yet his actions or the actions of his agencies say something else. We should be able to identify who are these police officers. We should be able to identify them by their rank and by their names, because they are properly uniformed. And further, the other policeman who shot at some of the journalists as they recorded the arrest of others. And I think people have been able to share his name and identity. Will be taking legal action against that particular officer. The president had indicated that 6 people are the ones who had lost their lives. And from... Right, sure. LSK akiaria kuria mwena wa thibitari ni akoretwo agitariria ati aria matwaritwo thibitari no marathi na mbere kwamukira urigitani na ni akoretwo agitariria ati andu ni maheanite thakame na andu aingi hihi makoretwo magitwarwo thibitari ni andu ukuru wa miaka 35 gucokereria na thi na riu kwa ihinda riri gukorwo nginegereria mwaro kuri mundu gwitwo Gitonga wa Wambui ririkana muthenya wa umuthi no twina dereti ya Beũ Njĩthĩ makiria Gen Z era makoretwo magitongoria mirurungano kwa ihinda ria ciumia ta igiri uguo na koguo ni twenda gukorwo tugitaukwo Gen Z aya ni ya tufati guikaranite nao metikitie atia na koguo kwa ihinda riri nyambe njikirie Gen Z wa guko gwitũ Gitonga wa Wambui mwaro. Gatho muno wa Karura wa Nyutu na dereti njega mwakorwo nayo mwena ucio na ni ndona imwe cia ciuria iria eroreri aitu marathie na mbere na gutuma na ngigucokeria mwaro ciuria icio ni nguguthomera nigetha mwiroreri akorwo agicokerio. Ririkana uraraniria na ithue kuria ndumiriri ni nguhe na namba ya 224888 22488 na ni njui ndumiriri cianyu otore iroka ni ukorwo ngicithoma nie mwena uyu ngiri na murutani kuria mwena urio koretwo na kia na iritu ya turakorwo tugitarika ria Gen Z ni amu aingi ao mari mathukuru-ini na aria matari mathukuru-ini no hindi marakoretwo marikia na koguo ni mundu taukitwo o wega ni maundu maona ni akorori agitutariria hihi andu ya marenda atia maikaraga atia na makoragwo mahana atia. Karibu sana. Thengio muno. Amaritwa ni jitagwo James Nyoro wa Kamau. Ni nyumite kuria Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute kuria mwena wa Thika. Kuria tu Cascade Institute koragwo yumanite na Cascade Group of Hotels. Haria tu kumanite na Cascade Restaurants, Cascade Kitchens. Na kuma hau nuguo tukite tugakorwo na cukuru ya kuruta andu ohoro wa rugi no tungata wa mikawa. Koguo o muthenya thi tukoragwo tuki-interact na Gen Z eno. Aya nio tukoragwo hindi ciothe tuki-interact nao. Aya nio tukoragwo tukiranaria nayo o muthenya. Na pole sana ni undu wa traffic ni njui guko barabara-ini imwe ni ihingitwo ni amu amwe ao ni marakorwo makiuga ni makururungana nikio ni njui barabara cia ukorwo igikuhingica ni amu imwe ciacio ni ikihingitwo na no undu turagethie na mbere na kurumanira na uhoro ucio ni amu mirurungano eno irakiro no iragethie na mbere na ni njui no tukorwo na tukinyitanira na andiki aitu a mohoro tukorwo hi tukeraniria nao tuigue ku kuhana atia oro hamwe na uge wa Beũ ĩno Njĩthĩ ino marakiro makinanio tarika ria Gen Z na tondu wa njira niwe ukoragwo nao kuria mathukuru-ini riria andu aya moka mukoragwo mukiingirana atia nao niki makoragwo makienda nyambe njuge Gen Z ni group ino emwe ya mwanya muno. Rika riri ni rika rirahota kwiyaria, rika riri ni rika rirahota kuga uria rirenda na rigakinyira muthingi wayo na murugamo wayo. Koguo ni ukoraga ringi kungikorwo he undu marabatara either mwena-ini wa cukuru, uhoro wa gutrain quality wise, uhoro wa ringi maundu ni tondu ni twiri nginya na co-curricular activities, ukoraga marugama na murugamo wao mauga ni hindi ya co-curricular mwatwirire ni hindi ya co-curricular, so we have to no nginya tuthie uhoro wa co-curricular activities. Kuo tukorwo tuki-interact nao ugakora riria maturehera mateta mao ri ni marahota kwiyaria, matire na guoya, marahota kwiyaria na kwiiturura uria wothe magikorwo makienda. Yes. Na tondu ni njui rimwe mundu ni mundu na ni akoragwo akihitia riria mahitia ri muhuthagira njira ta iriku gutigirira ati andu aya ni wa marunga ni amu toguo uga wa mbere ni andu maramenya ihoto ciao na wa mbere ni andu earia riria mundu ahitia ri hii ni ta njira ta iriku muhuthagira nigetha wa mbere umuonie mahitia make no murunge agerere gacira karia kagirire. Nyambe njuge kuria twina gitengo kuria Cascade Institute twina gitengo kana department tuigite yo horo wa guiding and counseling. So in addition na maundu
kuongerera kwi maundu macio mothe mohoro wa career ri he handu tuikaraga nao tugatirithania nao horo wa guiding and counseling ni kuga atiriri mundu ucio no akorwe na maundu mangi makireha mauteta mao ri no makorwo he maundu mangi maragerera koguo mundu ucio wa mbere kiria twikite ni tuka identify a department ina andu akinyaniru uhoro-ini wa utarani koguo tugatenga department yo riria murutu ucio arenda kwiyaria kana hindi ya tumahitia taumira kindu kia mbere twikaga ni kumutwara department yo tukahota kwaraniria nake akaraniria na mundu uhigireire maundu macio ma psychology maundu macio ma utarani makiria tugakorwo tuki identify thina wake ni uriku hau niguo tuhotaga kuoya ikinya ringi na tondu ni nguona nawe nduikangitie miaka muno riria uronire anake na iretu arika ria Gen Z makorwo makiingira mirurungano-ini undu ucio rawoire atia makiria wita mundu ukoretwo ukiingirana nao hii niki giki kiratumire ati nitamakinya muico woni waku ni uriku horo wigie mirurungano ino irakoritwo igithie na mbere bururi-ini uhoro uyu wa mirurungano muno ni ngiuga ni kahinda gakinyite ka andu kwiyaria na magakinya to local level to guku uguo macinani ta mathukuru-ini ta kuria locally ni magakinya gikiro gia gibururi magakorwo ni andu maraigua mena ni mafatariire guthikiririo ginya level-ini ya bururi uri wothe koguo rino njuge ni ikinya na ni ikinya rinene ta bururi tukinyukitie gukorwo twina andu ethi marahota kwiyaria na gukinya mugambo wao ginya ukaiguika ni bururi mugima yes na toni nyumwe na okuria mathukuru-ini kari githomo gikiri kumura mafundithia ati mundu ni arakinya riu akoya tondu kuratwika mena ugi wa gikiro kia iguru muno ii kwa muhiano unatokoreria horo wigie thukuru yanyu utukeragiria horo wigie mbeu njithi othe a bururi ri hi ni ta kothire kuikoragwo ikimaguciriria ici iramateithia ukorwo mundu agitaukwo we mwene akemenya na akamenya ginya ihoto ciake wa mbere tugikinya na hau ha kothire cukuru nyingi kana njuge ithui kuria Cascade Institute kindu kia mbere twikaga ni guikaria murutwo ucio the riria oka kwaraniria tukamuhe kanya kau ga ku make decision ga gutua itwa tukamwira atiriri kothi ino ri ifataraga maya na maya na maya kothi ino ifataraga no twamutariria ri tukamuhe kanya muciari atakumumekira decision na akimwenyewe ekethurira kothi iria arahota gwika koguo wa mbere twamba kumahe kanya kau twa ma empower tukamwira atiriri we wita murutwo wina uigiririku na wina hinya wa ku make decision na gutua itua ria kothi iria kuhota gwika koguo undu wa mbere yo no njuge ni empowerment enough wahota kwamba kumuhe tu decision ya kuga atiriri ni ingikenda kiria kiu ndiriragiria gugatwika ri kiu nikio gutwika ite gukorwo ati ndiratwaririrwo maundu ni muciari ni society kana ni mundu fulani ekitiona koguo maundu maria makuguciriirie hari kothi yo ri tuka make sure ni twamuikaria thi to identify interest tukarora ngoro yake imwe na uriku tukamuhe kanya kau ga gukorwo atiriri ni arahota kwiyaria o kiambiriria ona tanajia kothi yake ukuma hau tugakorwo ni turaingirana wega muno tugakorwo ginya ta ithwe ari ringi ogwo gwagwe tutaingagitie tumiakari ni turahota kurelate na maundu maria marakorwo magithie na mbere turahota treat murutu ucio riria oka anjariria ri ni ndiramenya ni go understand the nocio wake koguo riria tukoretwo twina macukuru marakorwo magitegera gutu mbeu njithiri kune ni urahota kumahe hinya mahote ginya kwiaria even kuria national level uruda kururira ni ati wa mbere rikarere ria Gen Z ni andu independent ni mundu uroka akimenyaga kiria arenda no ria arenda gwika na hii amwao marauga aciari ni mamatirikire riria oka arehwo thukuru ri hii ni wonaga aciari ta makoragwo makirumanira nao uria mareka maundu mao kana wona muciari amurehe thukuru atiganagiria hau yari hafithi na indo iria ingi we akeinukira aciari ni maramarumirira aciari ni mamarumagirira muno ni ukoraga aciari othe matihananaga no ni ukoraga he muciari kinya ni ahuraga thimu gukorwo akimenya atiriri murutwo wakwa ri akinyite ha no ithuĩ ona ithuĩ twita cukuru ri ni twoyaga ikinya riu murutwo ucio ringi tuona migendere yake kwi uri irathie igatirũka ri tugiaga na kanya kau tukariria muciari tuka make sure muciari ucio ni maraingirana tuka make sure ni twa hota kuingirania relationship ya muciari na murutwo agakorwo hindi ria murutwo ucio tuona migendere yake ni irathie githukaga ri tukamwita twamwaraniria tuona ni handu hangithia hafatare muciari ri tugeta muciari tondu no ukore augo wauga andu aya ni independent na no ukore he maundu maramathumbura ginya kuria mucii koguo riria maroka ri riria moka haria ri kana
moka kuria ri no nginya to make sure aciari aria rigi he mundu okaga agakwira ni akuingiria cukuru he aciari mundu ucio tiga rigi murutwo agire guka akahurirwo thimu no na ithu ta cukuru ni twoyaga jukumu ya rigi muciari to ucio oka amutiga haria ri tuka make sure ni twa involve ni undu nginya kuyukia relationship yao tukamanyitithania makiria tugaikara tukimuonithagia kana tukimwerethagira progress ya murutwo uyu ihana atia tugakinyukania na muciari ku empower relationship ya muciari na murutwo koguo tiga cukuru kiumbe yoire jukumu ya kumanyitithania ni hari aciari ingi hindi amakinya murutwo atuika wa gukinyia miaka 18 kana ni ingira colleges kana universities aciari ingi ni mamatiganagĩria yes tondu amwao ona matire mathukuru-ini ndienda twandandure ndereti ino na aya marikia ri wa mbere amwao ni marakaya matire na mawira no mundu uria uroneka itatiganirio ni mwana wa kahi tondu warora mwana wa muiretu ona ni hego upkeep no mwana wa kahi nginya kuheo igana ria kwigurira kamenyereri ndari nako mundu uyu ri mwana wa kahi hihi agwikwatia nigetha aigue ari part ya society kindu kia mbere ni guthikiririo ikinya ria mbere muno ni guthikiririo ta mbeu njithi mundu ucio tugakorwo tukimenya atiriri ta society mundu uyu ena uge wake tondu oguo wauga twaria me cukuru hari angi marikirie ringi ndonire nginya kanya kauga kwira cukuru na he aria mathiete cukuru yo na makarikia koguo mena ugi wa gukorwo magika nginya maundu mwanya mwanya kiria tungihota kumahe kanya makiria ni kuma empower mwena-ini wa thirikari mwena-ini wa andu kiumbe tugeria gu create opportunities makiria mieke makiria ya mawira kana ya maundu maria mangihota guthii na mbere na gwika tuhote kwandandura maundu ta ma social media hari urakora mbeu njithi ni irahota kwiyandandura muno itegubatara uteithio cio munene ugakora hindi yo wamuhe kamweke kau ringi ni wa make environment yo ya uhoro wa social media kana content creation wa mahe kanya kau magakorwo o kau ni kuo marahota gwitawara makiria mundu ucio ni marahota kwiyandika makiria mwena ucio uguo mangiheo empowerment na magaheo exposure yo hari andu aria mena umenyo ucio mangihota yothe ni mwena wa thirikari kana andu kiumbe tungihota kumathikiriria na tumaongerere hinya maundu-ini macio mareka no njitikie mwana wa kahio nake kana aria me industry-ini mwanya mwanya ni gutuika wa gukorwa giteithika tukiga keheri ndereti ya watho wa kigina tondu ona ni irakorirwo igiteanirio president arakiuga we ndagwikira kirore na ramicokia bungeri ni mathina mariku mangi maragumira rika riri ria Gen Z onokorwo oene matirakorwo makiumukanio maundu maria marakorwo matakumukania muno ri ni uhoro wa wagi wa mawira ringi ni marakorwo makirora ringi magicompare makorora mubunge uyu uria twamuthurire ri ni okaga nginya guku ground ni twahotaga kwaraniria nake guku no riu twahota kumuthura ri ni atwehereire akari kari okaga nako campaign ni acenjirie maundu maya ni urakora marathii meongereire ugakora riria wahota ku access nginya MCA wa kwanyu ri okaga mukatinda nake hau okaga nginya hau kibanda-ini mukaria nake na akamwira maundu maria kumuhingiria koguo undu wa mbere wagi wa mawira ni uracungiriria muno na environment yo ya gukorwo andu acio matiraigwa maria hinyiriria riria marahota nginya gwika hacu icio ciao nini koguo gakora maundu macio nimo matarahota kumukania makarora atiriri bururi uria uhana ri kuria marauga ugakora ringi hena amwe marakiuga ringi bururi ucio nduri na mbeca no enyewe miturire yao ni icenjetie koguo igakorwo hinya muno kuiguithia generation ino Gen Z kumera atiriri gutire na mbeca na we ni uracenjirie ngari nduri na mbeca no we ni urakire nyumba njeru nduri na mbeca no we ni urahota kumagara na family yaku no gacoka ugamitwara murimo no generation kana youths mario kuria mta no gwikara uguo matari na mieke nginya ya mawira ni ngatho muno makiria na ni njui uhoro ucio urauma ngoro-ini yaku gatagati ni amu wa mbere ni ugutwira kana uri wa rika riu no uri mundu uikaranagia nao o muthenya ni tokoragwo thiurukiirio ni rika riri ria Gen Z oro hamwe na rika ringi ria
Alpha. Mwiroreri nĩ ngatho mũno makĩria ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũreri wa rika rĩa Gen Z rĩrĩa rĩthingithĩtie bũrũri na mĩrũrũngano. Ũmũthĩ tũrageria gũkorwo tũkĩrĩtaũkwo wega. Twambe tũikĩrio hanini no ndũgathiĩ kũraya na mũngĩcokereria nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Mishie ithere magariria andu eri mendaine mambikanira mihaka ya miario. Kindu kiria kiagite thiini wa kihiko ni urekaniri. Ju atumia itatu ikara maisha ma thuri. Niki gutuma uge uguo. Muthuri ucio ri agikinya ri ni umuritie umaku. Ndukwenda turia thuri kuria mauma. Korwo no mutrustane mutige suspicion na provocation uti mundu ngikora insecure. Atumia atene matiare na mugambo matiaragia. Ithuo na itwatwaragwo ndasi na ukaina na muthee waku. Umuthe meyunaga magathie vasha. Fatie kuihuriria atia ati wahe thimu yo niguo nguohere. Ugikwira. Ninge kouti ko manipulate. Achana nao. Wao wenye roho mbaya wanatusema vibaya. O muthenya wa Juma mohoro-ini ma thaa 3 na niĩ Jabi wa Jau. Ngatho muno makiria mwirori wa Inooro TV niguthie na mbere na kwirorera tabarĩra ya uge waku. Ũmũthĩ tũgĩthie na mbere na kũmũrĩka na gũtaũkwo nĩ rika rĩrĩ rĩrananio ta Gen Z. Na rĩu ngwenda twambe tũteng'ere kũrĩa mwena wa kaunti ya Naikuru tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Robert Maina nĩgetha tũhe uge wa aikari mwena ũcio wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Robert, akorwo nĩ ũranyamũkĩra mwaroni waku. Ngatho mwena wa studio na toguo watarĩria nĩ atĩ ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru ngĩarĩrĩria kana ũmũthĩ tũkĩrunga ciĩgiĩ Gen Z na tũgatambũrũkia guoko nginyagia kwĩ Mĩrĩ News arĩa nĩo maumanĩte thutha na ũrũme ũrĩa marakĩonanirie ũrũme ũrakĩrĩ ũgwati na ũragĩcũngĩrĩria nginyagia ũthũkangia wa indo thĩinĩ wa mataũni ngũrani na kaunti ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩ aciari o ene tũigua atĩrĩrĩ rũciaro rũrũ niki giki kirarucogera ni ureri moru kana niki githiete na mbere twajina mareri njitagwo Njoroge wa Kang'iri ndi muhuri wa biacara Olkarau ndi muciari ndi muthuri na ndi community leader koguo thiini riria tukwaria horo wa ciana citu mirerere ni roka mbere muno makiria tondu ciana citu ria tucirerete ti toria twarerirwo ithu twarerirwo na kwenderio guo ni aciari na ithu ni ciana citu tutingihota gucirera uguo tondu wa mbere wa
twina maundu mokite matari ta mahindi itu tene ithuĩ twathiaga tũgacamania okorwo nĩ tũrenda kwaraniria no rĩu nĩ kwagĩire nenda cia internet na maundu ta mau koguo andũ acio ona mũndũ Nairobi Gĩthumo nĩ makahota kwaraniria na mahote kuga ũrĩa marenda. Halafu nĩ tũkoretwo na thĩna wa mabamĩrĩ gũgakorwo atĩ bamĩrĩ nyingĩ nĩ mũthuri na mũtumia rĩngĩ nĩ matiganĩte koguo tũgakorwo rĩngĩ mwana ararerwo nĩ single father kana single mother. Kaũndũ kau nako gagakorwo atĩ no kararehe andũ aya makakorwo na mwĩcirĩrie utahanaine na ũrĩa witũ wa gatene. Tũgĩthiĩ kũrĩ mũciari ũngĩ nĩ tũronire anake aya na airĩtu nĩ andũ mareyumĩria mbere ya maabithaa a borithi mategwĩtigĩra kũhũrwo njirũngi. Ũrũme ũyũ mararuta kũ? Niĩ njĩtagwo Irũngũ wa Mbutu na nyumĩte gĩcagi kĩa Moro. Niĩ nguga atĩ mũno mũno ũrĩa ndĩrona ciana ici citũ cina ũgĩ mũingĩ gũkĩra ithuĩ aciari, tondũ nĩ marĩkĩtie gũthoma, nĩ marĩkĩtie kũgerera maũndũ maingĩ, ona ningĩ nĩ mohĩgĩte mũno gũkĩra nginya aciari ao. Ũngĩrĩkia kũrora ta rĩu kũrĩ ona mũtongoria wa bũrũri augaga andũ akĩĩgu nĩ mathirĩte, na nĩ ciana ici nĩ ironanirie arimũ nĩ mathirĩte Kenya, tondũ nĩkĩo ũrona nĩ marahota kũrũĩrĩra ihoto ciao. Mena ũmenyo wa kũmenya atĩ rĩrĩa atongoria mareka wega kana mareka ũru, andũ aya nĩ marahota gũkũrana wega na ũru. Ũrũme ũcio ngwĩciria niĩ marutĩte kumana na gĩthomo kĩrĩa mathomete, nĩ moĩ mena haki ciao iria citangĩhota gũtagararwo onokorwo nĩ thirikari. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ kana tũigue kuma kũrĩ we ũrũme ũyũ tũngĩhota atĩa control tũrĩ ta aciari kana tũrĩ ta bũrũri? Mbere biũ ciana nĩ ciũĩ constitution, ciana nĩ ciũĩ na nĩ ithomete, no rĩrĩa iraga mbeca cia kũmathomithia university, rĩrĩa marĩkia gũthoma maũndũ macio nĩ maratuĩka maritũ mũno, no ningĩ no mahote kũmenya ũritũ ũcio wao na kũhoreria hanini rĩrĩa magereire harĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mekũmenya Ngai makĩria, na mamenya Ngai makĩria nĩ mekũhota kũruta wĩra ũcio na ũhoreri ona gũtuĩka nĩ ahinyĩrĩria. Nĩ ngatho. Ũguo ũcio nĩ uge wa aikaria gũkũ kaunti ya Naikuru, no aya nĩ aciari kuma icigo ngũrani gũkũ kaunti-inĩ ĩno, no nĩ ndĩtũ tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo gũtigĩrĩra mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inooro TV nĩ akorwo na agĩtaũkĩrwo makĩria kũmenya uge wa Mũkenya makĩria ndeto-inĩ ĩgiĩ generation ĩno tũreta Gen Z. No macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ngatho mũno makĩria Robert wa Maina nĩguo tũrehera uge wa aciari a rika rĩrĩ rĩa Gen Z kuma kũu mwena wa Naikuru. Gĩũka harĩ we Nyoro, ũrũme ũyũ Gen Z marakorwo menaguo no camba atĩ nĩ mararũngana ona nĩ marathiĩ nginya mbere ya maabithaa a borithi ona matekũmetigĩra. Ũrũme ũyũ mararuta kũ? Wa mbere nyambe njuge ũrũme ũyũ ũroka nĩ ũndũ wa ũrũmwe, gũkorwo generation ĩno nĩ ĩkĩrĩte harĩa rĩngĩ aciari aitũ matakoretwo makĩrĩte. Ũguo nĩ kuga nĩ makĩrĩte raini cia ũkabira, makakĩra raini cia gũkorwo makĩgayũkanio na kũrĩa maumĩte, kana na background ciao, kana na maũndũ marĩa mekaga, kana hihi nĩ andĩke kana ti andĩke. Koguo nĩ marĩ na ũmenyo wa kũmenya mena ũrũmwe. Nĩ aramenya rĩrĩa haha nĩ arahota kwaranĩria na mũndũ wĩ kũrĩa Gĩthumo, nĩ arahota kwaranĩria mũndũ wĩ Mũrang'a, nĩ arahota kwaranĩria na mũndũ wĩ kũrĩa Mombatha. Koguo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩrakorwo gĩkĩmekĩra hinya na ũrũme-rĩ nĩ ũhoro wa ũrũmwe, tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, haha niĩ ndingĩũka mũrũrũngano-rĩ, mũndũ ũrĩa ũnyitĩte guoko-rĩ kana ũrĩa twĩnake mũrũrũngano-inĩ-rĩ, ti atĩ nĩ mũndũ ũrĩa ndĩreta mũndũ witũ. Ũyũ nĩ mũndũ umĩte mwena ũrĩa, nĩ mũndũ umĩte kũndũ kũraihu. Koguo ũndũ wa mbere ũramahe ũrũme nĩ kũmenya matirĩ ika, na nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ũndũ wa kerĩ, generation ĩno nĩ ũhĩgĩrĩire mũno gũkorwo atĩrĩrĩ, tene rĩngĩ nĩ wakoraga hau kabere generation ĩyo ĩrakoragwo, okorwo nĩ maũndũ ta maya ũraigua ma finance bill kana ma gatiba, metagĩrĩra atongoria mathome, magacoka makamera rĩu tũkuoya mũrũgamo ũyũ. Rĩu hĩndĩ ĩno generation ĩno nĩ ya mwanya, tondũ nĩ ĩrakorwo ĩkĩoya gatiba kau, ĩkoya finance bill teyo na maũndũ marĩa mangĩ tabarĩra ciothe cia thirikari, ĩgaikara thĩ, ĩgakorwo ĩgĩthiĩ clause by clause, ĩgĩthomaga, ĩgĩtaũkagwo. Na ũndũ ũcio ũguo ndakwĩra kwĩna ũrũmwe, tondũ nĩ ũrakora andũ aya nginya ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ marahota kũgomana
na maundu maria maraririria ni maundu ma mwanya muno uhoro wa uthii wa nambere uhoro wa constitution uhoro wa finance bill teo koguo andu aya kumenya urume uyu urona ni tondu ma mbere mena ugi muiganu koguo ni aramenya politician ri aramuhenia ni aramenya mutongoria ucio riria arakorwo akihuthira ringi njira iria tagireire na ri aramenya hinya wake ta mundu ukinyite ku kana ta Mukenya ukinyite ku ni aramenya naguo hinya wa thigari ukinyite ku kuringana na constitution ni arahota gutaukwo makiria level area angihota gukinya ni arahota gutaukwo makiria koguo uyu ndarathi hau blindly kana atekumenya uri areka ni ekuhota kwira muthigari ndiraruirira kihoto giakwa ni tondu no niki hau gabere ringi aciari aitu ringi met oguo ndagutariria metagirira mutongoria wao uri ekuga ti othe mahotaga gukorwo na access wa mbere matiahotaga gukinyira ringi ta nenda icio makorwo he handu maraikara mari makiri na makiri mandu gukorwo makiaririria ndereti teo marioika niguo metagirira anene uria mekuga tukuroro uguo niguo tukurora uguo generation ino ni ya mwanya urumeo ni irakorwo ni ara mena ugi koguo ndura maheni uria mareka ni maramenya niguo kwagiriire na mena ugi wa nginya constitution na rights ciao ni ngatho muno makeria wakarura ngiguikiria mwaro gwenda goikanirie na ciuria ici igire ithatu iria eroreitu marathie na mbere na ukorwo makiuria makienda icokio ni mutarani witu wa muthenya wa muthi na umwe wao aretwo Irene akauga good morning uyu ni Gen Z na ni arakorwo akiuria mutarani akorwo akiaririria uhoro wegie aciari gukorwo mena ukabira na arauga uhoro uyu wa aciari gukorwo mena ukabira ni uratuma o makorwo magetigira kuhikania ni amu watwarira muciari mwanake kana muiretu arakorwo akiuria ritwa ria keri na ndumiriri ingi ha wakarura nigetha ngoikirie mwaro ngona umwe wao akorwo akiuga o marenda tu guthikiririo nigetha makorwo makeiganira na kia muico ngona Victor kuma kuria mwena wa Muranga akanjira Gen Z ni ruciaro rwa mwanya na marenda mathikiririo ni President Dagitari William Ruto nigetha makorwo magetiga maandamano na kia muico biu uyu ni murangeri na arauga we ni akoretwo akiingirana nao thiini wa polytechnic imwe guku bururi-ini na arauga ruciaro ruru ni andu very straight forward wakarura mwarone wako ngatho cia mwanya muno gitonga wa Wambui ndirithaka muno makiria tukirora horo wigie thukuru aria makoragwo na gicunji kinene kia Gen Z kana ona kwa ihinda rĩrĩa arĩa marĩ na gicunji kinene kia Gen Z mwena wakwa ndina mutungatiri muthikafu Bishop Hosea wa Hato ona Kenya kinyite nigetha tuigue mwario wa kanitha utari atia hokani horo wigie ureri wa Gen Z hi kanitha ni kurana ni rakuruhania Gen Z maundu-ini ma gikanitha ni rahota ku accommodate rikariri kanitha-ini. Karibu sana Bishop Hosea wa Hato. Asante sana wa Karura wa Nyoto. Uhoro cio wa mbere ni mwega ni tondu wa mbere kanitha ni thikagiriria muno ni tondu kanitha niyo ireraga na njuge wa Karura kanitha niyo ithondekaga foundation ya bururi na niyo ithondekaga foundation ya constitution na gitumi kiria kinene gitumaga kanitha yende guthomithia ciana ni tondu kanitha ni umenyete ati rucio rwito rwi thiini wa ciana na ni tumenyete tutigutura tene na tene koguo undu wa mbere ni ati kanitha ni ura support team ino ndimite team because it's a very strong team egwitwo Gen Z na njira imwe nene muno ni mutaukitwo ni rikariri ria Gen Z ni muritaukitwo wega ni muramenya ni atarirenda ni muramakuruhania kanitha-ini kana hihi ni kaundu onenyoka mukorera kahina hi toria thirikari irakorererio yataukwo haya ni kuri na generation yetu Gen Z mangihota gucenjia maundu wa mbere nyambe njuge kanitha ti gukorererwo ikorereirwo kanitha ni koretwo ikiona na kiria gwikite ni tondu kanitha na bururi ni ciendaga kurutithania wira no kiratumire woneta hagia undu wa kumakia bururi ni tondu wa mbere riria bururi wokite ni ngwenda gutariria wega tondu Gen Z ni yambite gatariria wega ati andu aya maratugio na maratonyeriro mokire kanitha-ini na kanitha ukimetikira wa mbere kanitha nduteyaga kanitha woyaga ugacokereria no marikia kwamukira ite ciao na gikeno kiao ndigite uguo handu ha guteithia bururi makieheria kanitha-ini koguo wa mbere ni gwenda kwaririria murugamo wa kanitha na Gen Z ati kanitha ti kuingeria yaingiririe andu oru
kanitha nĩ kuoya yoire andũ nigetha ĩhote kũmahe mũrũgamo na kũmahe njĩra. No marĩkia kwehera, kanitha nĩ ĩkoretwo ĩnyitĩte timu ĩno ĩretwo Gen Z na njĩra nene mũno, na wa mbere nyambe heane mũrũgamo witũ ta ithuĩ kanitha wa Siloam Global Church nigetha tũhote kũnyita ciana ici na tũhote kũmekĩra ũhoro-inĩ wa Ngai mũno. Twathondekire services, twathondekire magongona ma gũtongorio nĩ ciana citũ. Wa mbere andũ aya nĩ twakorire mena ũgĩ mũingĩ mũno ũngĩteithia kanitha na njĩra nene mũno. Wa kerĩ nĩ twamenyire andũ aya mena hinya mũingĩ mũno, na hinya ũyũ nĩ ũtũrĩte ũhũthĩrĩtwo mũno nĩ mũno andũ a siasa kũmahũthagĩra o hĩndĩ ĩrĩa marenda gwĩka ũru, kũmahũthĩra hĩndĩ ĩrĩa marenda kũrũa. Koguo kĩrĩa twekire ithuĩ ta kanitha twamoire wa mbere tũkĩmonia nĩ andũ a bata mũno, tũgĩcoka tũkĩthondeka services ciao atĩ services kuma kĩambĩrĩria nginya mũico ĩratongorio nĩ andũ ethĩ. Tũgĩcoka nĩ tondũ wa gũthũkia kĩndũ gĩtagwo ũkabira thĩinĩ wa makanitha nigetha andũ tũtigekĩre nyamũkano thĩinĩ wao, tũgĩkĩra service iria iguagwo nĩ andũ othe, cirĩhunjagio na Gĩthũngũ na ikahunjagio na Gĩthweri nigetha andũ aya tũmarehe hakuhĩ na tũmonie hinya ũyũ wanyu no ũhũthĩke bũrũri-inĩ na no ũhũthĩke kanitha-inĩ. Koguo kanitha wa mbere nĩ nyitĩte andũ ethĩ na njĩra nene mũno. Ndronire mbeũ njĩthĩ igĩthiĩ kanitha-inĩ na ĩgakorwo ĩkĩrũgamia service nĩ tondũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrakoragwo ĩkuo na ĩgatarĩria ũrĩa ĩrenda kĩhoto. Ndathikĩrĩria ngaigua atĩrĩrĩ, aingĩ a mbeũ ĩno njĩthĩ nĩ marauga atĩrĩrĩ ona nĩkĩo mathamire kanitha-inĩ nĩ tondũ wa mbere kanitha nĩ yetĩkirie ateti maingĩre kanitha-inĩ na hihi makorwo magĩthũkia kĩgongona. Thutha ũyũ nĩ tũronire kĩama kĩa thikabu makĩaria na kuuga atĩrĩrĩ matigũcoka gwĩtĩkĩria ateti makanitha-inĩ. Ngoria kanitha nĩ yateire ikinya harĩ gũtuĩka kanitha na hihi kĩambia kũingĩria maũndũ mangĩ marĩa matũmire nginya mbeũ njĩthĩ ĩkorwo ĩkĩehera kanitha-inĩ. Wa mbere wa Karura reke twambe twĩtĩkanĩrie na ciana citũ nĩ tondũ kanitha he handũ ĩrakinyĩte ĩkambĩrĩria gũte ikinya. Hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩrire andũ a siasa mokage kwaria siasa ciao thĩinĩ wa kĩgongona, na wa mbere na nĩngwenda kwarĩria makanitha mothe ma bũrũri witũ wa Kenya na arĩa othe maranjigua atĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩkĩte ũtarĩ mwega mũno kanitha-inĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩrire andũ aya makĩruta mbara ciao na nja ikĩrehwo thĩinĩ wa kanitha, nayo kanitha ĩkĩhenio na kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca ĩgĩcenjia mũrũgamo. Na nĩngũcokia ngatho nĩ tondũ kanitha nĩ ũkĩte rĩu kũmenya ikinya rĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũmenya gũkinya na mũrũgamo ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩnaguo. Na nĩkĩo ũrona haha nĩ tondũ wa makanitha mangĩ gũkorwo matarĩ marathererwo nĩ kĩrĩa ciana ici irenda na kwaga kũgĩa na ihinda rĩa kũmathikĩrĩria, nĩkĩo ũrona ciana nĩ iroka kanitha-inĩ nigetha kanitha ũkĩre. Wa mbere nyambe njuge atĩrĩrĩ, ciana citũ itirĩ na mbara na kanitha tondũ ithuĩ no ithuĩ aciari ao, ithuĩ no ithuĩ tũmarerete ona tũkamathomithia. Ndaiguire ithuĩ tũretwo millennia nĩ ithuĩ tũmarerete na tũkamathomithia, matirĩ na mbara na ithuĩ. No kĩrĩa marenda nĩ marenda gũcokia rũĩ mũkaro nginya makanitha-inĩ. Ciana citũ itirĩ na thĩna ona mũnini na kanitha, no nĩ marenda kwĩra kanitha atĩrĩrĩ tũthikĩrĩriei tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũthondeka bũrũri ũyũ na nĩ ithuĩ twĩna ũgĩ, na ũgĩ ũrĩa mwekĩrire thĩinĩ witũ ihinda nĩ ikinyu nigetha muone ũgima witũ ũgĩ ũcio wambĩrĩrie kũruta wĩra. Na wandu aya rĩ nĩ tondũ nĩ agũka gũtũhenia rĩ ti ihinda rĩa makanitha gũteng'erania na mbeca iria iroka kuma kũrĩ andũ a siasa, indo cia kũiywo, indo cia kũrutwo kuma kwĩ mwananchi wa kawaida. Nĩkĩo nĩ tũra embrace ona gũka kanitha-inĩ na kwaria kĩhoto kĩao na kuga atĩrĩrĩ no nginya rĩu tũthondeke makanitha, no nginya tũkanie makanitha ũhoro wa gwĩtĩkĩria aici na atunyani na oragani gũka kwĩganĩra makanitha-inĩ nigetha kanitha-inĩ tuoka twĩ Gen Z tuoka tukahoya Ngai nake Ngai agatũigua. Koguo nĩ ndĩre support ũhoro wao mũno nginya wa kũingĩra kanitha-inĩ na gũkanania tondũ kanitha-inĩ kũ kwagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria gũkananĩria. Tũgĩcokereria bishop nĩ ũkũnjĩra atĩrĩrĩ, koguo nĩ kuga aciari aitũ nĩ maratete ikinya tondũ wakorwo gĩtarĩria wauga atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ maroka na magacokia rũĩ mũkaro. Nĩ kuga he handũ aciari he handũ marahingĩte maitho. No kwa ihinda rĩrĩ ngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Sam Njuguna kũrĩa mwena wa Moro nĩgetha tũigue aikari a Moro rĩ uge wao nĩ ũrĩkũ. Ngatho cia mwanya muno gitonga wa mbui muri na mundu gwitwo wa Karura wa Nyutu muri mwena wa keri wa studio na muthenya wa umothe thiini wa tabarira ya uge waku tugithi na mbere na gukirora iguru rigie ureri wa ciana. Muthenya wa umothe ngukorwo ngikinyitana na aciari kana aria maikangitie miaka oro ndumwe na aciari a kiriu tugikiigue hihire
ureri wa miaka ya nahau kabere na ureri wa riu ri ngurani ikoretwo iri ha na niki gicenjetie thiini wa ureri ngogi kimanyita ugeni guku gwa ceceni Inooro TV karibu sana utwambe na rito no gitwire hihi ri inyu mukirerwo ri ureri wa hanaga atia na ciana cianyu ri muracirera atia okay hamarito makwa njitagwo George Muiriro wa Njenga na kuringana na ureri uri ithuĩ twarerirwo naguo nĩ aciari aitu na uria turarera ciana citu wina tofauti nene muno tondu ithuĩ rĩrĩa twareragwo nĩ kwarĩ na discipline ya hali ya juu nene muno no na rĩu ithuĩ turarera ciana citu especially rĩu ta ciana ta ciakwa ũguo na ciana cia rika rĩrĩ rĩakwa tutirerete ciana ũrĩa ithuĩ twarerirwo nĩ gũciĩta kababa na gũcinania na kamam na tukaga take possibility ya ciana kurera ciana wega tugeka maria mothe ciana citu irenda na tugakorwo twina thina umwe tondu ni turamathikiriria muno gukira mugaru na haria twarerirwo ni aciari aitu tondu ithuĩ twakorire tui ati muciari ona njirani ni angiakũhũrire na wakinya muciĩ uga ni ũhũrirwo ni gwĩka mahĩtia ũkahũrwo na rĩu ũngĩhutia mwana wa njirani thikũ ici ũkorwo wanathu ona no ũtwarwo borithi hihi ri niki gicenjetie hari ureri inyu mukirerwo ri uria mwareragwo ri niguo murarera ciana cianyu kwa majina naitwa Paulo Mwinji. Nafikiri kwamba malezi yetu ya kisasa huwa hayaendeshani kwa sababu unaangalia kwamba zamani hata sisi wakati wetu ungefanya makosa hata mama jirani anakuchapa na ukifanya makosa uende usiwaambie mama yako pia mama yako anaendelea kukuchapa ili unakuwa na discipline. Sasa unakuta kwamba malezi ya saa hizi unakuta hata wazee wazima wamesimama kwa barabara lakini ile mtoto wa kisasa anapita katikati ya hiyo wale wazee. Kwa hivyo wamekosa paka maadili ndio unakuta kwamba watoto wa saa hizi hawezi linganisha na wakati wetu. Yes. Ucio ni uge wa aciari aria akiriu reke tukiigwe nao aciari aria magigikangitie miaka ri magitutaririe hihi ri niki gicungiririe kana ureri wa miaka iyo ya nahau kabere na wa riu ri ngurani ha maitu twambire twire atiriri niki gicenjetie njitagwo Waithira Florence Waithira wa muthuri Daniel Mbugua wa Kamere na Jason Mwathani na ihinda rĩrĩa ndĩnarĩo kana ũrĩa turerete ciana citũ irerete ciana ciao tutirakena maundu mekuo rĩu ma ciana ici cia ciana citũ ona ithuĩ akũrũ nĩ turarwara mĩrimũ ya ngoro nĩ ũndũ wao tondũ nĩ turona na kũrĩa turonio nĩ roho wa Ngai na kũrĩa marorete na kũrĩa nĩ kũra marora rĩu tukoria atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa tukahoya niki gicenjetie hari ureri hacenjetie tondũ mwana wona wa mũhũra ona nyina nĩ egũka kwarĩrie ũru wĩhokagia guoya no hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twareraga ciana citũ niĩ ta ningĩrera nĩ moĩ ũrĩa ndamekaga na nĩ moĩ tondu ndamahũraga nginya ona ndingĩte ona kwa nĩ rũhiũ kweli kiboko nĩkĩo dawa kiboko nĩ dawa na kũmatara ona kũmahoera tondu hatirĩ ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao muthia makiria nĩ tũraharanĩria aciari a rĩu nĩ marona kahinda ga kwaranĩria na ciana ciao aciari a rĩu matirona kahinda ga kwaranĩria na ciana ciao tondu wona mareherwo gĩa kũrĩa mwana thire iya rĩngĩ mũciari ndarĩ na ũhonokio thĩinĩ wake kĩrĩa areherwo we akaiganĩra no mũndũ ũrĩa wĩna ũngai nĩ ararora akamenya ndorete naku ũguo akamwĩra ndũrathi wega ndũrathi wega hau ti wega good nĩ ngatho no agĩkĩigua ũcio nĩguo uge wa aciari gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro aciari a kĩrĩu na aciari a nahau kabere no agĩkĩigua nĩ magĩgĩtarĩria harĩa mbũri yagĩtereire mũrĩha harĩ ũreri wa ciana niĩ ndigũkorwo na ũndũ ũngĩ wa gũkĩongerera no kũhũndũra mwaro mwena wa kerĩ wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti ya Naikuru niĩ njĩtagwo Sam Njuguna ngatho cia mwanya muno makiria Sam Njuguna wĩ kũrĩa mwena wa Moro na nĩ twakorwo tukĩigua woni wa aciari acio na ũndũ ũmwe ndakorwo ngĩigua Bishop ũndũ mũna mũtarani witũ nĩ atĩ nĩ metĩkanirie aingĩ ao nĩ kũrĩ na ũreri mũru wahanĩkire handũ na mbere ĩyo Bishop nĩ ũkwarĩtie mĩario ya kuga atĩrĩrĩ ciana citũ nĩ rũĩ rũracokia mũkaro nĩ kuga nĩ ũranyita mũkonde harĩ handũ aciari mateire ikinya harĩ ũreri wa ciana ici niĩ nĩ ngũnyita mũkonde ũhoro ũcio nĩ tondũ wa Karura wa mbere tũtirĩ twetĩkia ciana citũ nĩ ciaiganire wa kerĩ ithuĩ twathomithĩtio nĩ aciari mareretwo kana makũrire watho-inĩ warĩ mũritũ mũno andũ matangĩarekirwo marutithie meciria mao wĩra nĩ kwenda tũtaũkwo atĩ ona kanitha harĩa kabere kanitha nĩ ũrarĩ na watho mũritũ mũno tondũ guoya ũrĩa andũ mendeirio nĩ mũthũngũ atanoima gũkũ nĩ woka ihinda iraya mũno no ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩu tũgathomithia ciana citũ nacio ciana ici twacithomithia rĩ ũgĩ ũrĩa twahũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa twahũthagĩra ũgĩ wa kĩboko ithuĩ twahũragwo ũkahũrwo nĩ mwarimũ ũkahũrwo nĩ mũciari amenya nĩ ũhũrirwo nĩ mwarimũ agakũhũra rĩngĩ no hatiarĩ na time ya gũikara thĩ
nigetha twire muciari atiriri mwarimu ahurie gitumi-ini giki nigetha njire mwarimu atiriri muciari ahurie kana neiba ahurie gitumi-ini giki ithwe ihinda ritu tutiaheagwo ihinda ria kwiyaria no ihinda riri turi ihinda ria guikara thi na ciana citu na twacoka mandiko-ini riu ngiaria na kuma ango ya kiugo kia Ngai ri ithwe twi ciana hari Ngai na Ngai thiini wa mandiko ma Isaia aratwira atiriri ukai twaranirie na ngigikorwo Ngai ni akunjita ndi mwana wake etondu tuga ritwa ri nene gwitwo ciana cia Ngai angikorwo Ngai ni akunjita ndi mwana wake twaranirie ri ona ithuĩ tũrĩ aciari ihinda ni ikinyu tugeta ciana citu twaranirie ihinda ni ikinyu ona kanitha nigetha twire ciana citu atiriri ni turona mwina ugi uyu riu ukai turutithania ni turona riu muri athomu na mwina hinya uyu urehei nigetha turutithanie wira nigetha riri twambe tweherie guoya na kuonia ciana citu taitari nginyu riu tumonie muri Thengi muno Bishop Pastor Simon Kagwe gikonyora njira atiriri Bishop ucio ni aracira wega muno makiria ekure mwena wa Chaka Town reke tuthi kwi mutarani witu Robert Mwangi hari mutumia warikia na kuga atiriri giboko ni dawa ta mutarani giboko ni dawa wakarura wito hau he maundu no nginya twitikire na ni ndaigua Bishop Uriiga no na murutani na hindi ciothe maundu matituraga uria mari no nginya tu embrace kindu gitagwo change good nyitira hau he change nuona hau he change hau niho tuguka no kwa hinda riri twambe tuthikiririe kiama kia Azimio aria marenda gukorwo magitwariria kwa hinda riri Kalonzo Musyoka niwe urakorwo gitwariria kwa hinda riri. We received a report that over 200 people were brought in. Unfortunately, 2 of them were dead on arrival and 3 died while receiving treatment. And that is one wing that we visited. So you can see, you can begin to imagine the trauma, the suffering by the Kenyan people and this nation. As we speak, we have a nation that is deeply troubled, deeply insecure. I don't think there's any Kenyan who is feeling happy today. I don't even think William Ruto himself is feeling happy because of the shock if he was. Because as a parent, how does he wake up every morning and imagine what happened? And yet, not a word since the happenings on Tuesday from the so-called government spokesperson, not a word from Inspector General of Kenya Police, or the commandant here, the infamous Bungei. I'm speaking after the president of the Law Society, Pedro Biambo, and I don't know what she told you. But in my view, as senior counsel, we're going to document every case, perhaps even revisit the International Criminal Court, and this time talk to them about the atrocities committed against the Kenyan people by a regime which is heartless, which calls his own citizens traitors, they're committing treasonous, treasonous acts. And we are yet to be told who are the financiers of this very organic youth movement, organic in their thousands, and they just want to claim their country back. Abductions seem to be continuing. I have here a letter that was written by the CEO of the and Director Chief Executive of the Kenya School of Law, Mr. Henry Mutai, when he issued this press release about the leader, Joshua Okayo, of the students doing their postgraduate course at the Kenya School of Law. He was abducted, but happily he's alive, because this morning
The student was found in Murang'a, hungry, very hungry, by a river bank. You can see that style of abducting student leaders, of terrorizing them, perhaps trying to indoctrinate them. This is not the country our forefathers fought for. And I want to look at William Ruto in the face, I hope he's looking at me, and tell him to rise above himself and realize he has the instruments of power and order the stoppage of killing of young Kenyans. It is obvious he must have given the directive, shoot to kill. Because those snipers would not have blown up the young brain we saw at the mortuary the other day. He's one of the two people who arrived here dead on arrival because his brains were blown off. So this cannot continue. In a democracy, it cannot continue. And by the way, I want to ask William, is this a democracy or a military dictatorship? Kenya is asking all these questions. They deserve straightforward answers, and they want their country back. Kwa hivyo tunasema poleni sana kwa wote ambao wameathirika tangu Jumanne. Jana mimi naishi karibu na Rongai, and I could hear milipuko ya risasi up to 8 o'clock. I was looking at the clock, 8 o'clock at night. Stop all these stories. Just a minute. Please, I'm begging. What are we supposed to do? Nimetafuta kila mahali. Hawa waliniambia niko je mpaka kesho. Si mgonjwa nimeleta. I want just to require. Where is my grandson? Githurai. Thank you. Kutoka Githurai huyo mama. See how spontaneous. Anatafuta mjukuu wake kutoka Githurai. How many others are crying like that? So the police. Where's my grandson? I don't even know how I can continue because she expresses the emotion in the hearts and the minds of Kenyans. It is possible for people who have negative energy to think we may have even asked that mama Shushu kuja ali hapa. We didn't even know. In fact, I was frightened myself. I thought she was going to throw me out. But that is reflective of the anger, the anguish Kenyans are going through. But I want to say one thing. God is on the throne. God will save our land. He will not allow this country to go down by people who want to demonstrate opulence. Young people are saying, even if you are stealing our resources, please don't vomit on our shoes, as one time Edward Clay, the famous British High Commissioner to Kenya, said. Yani munakula mpaka munatutapikia. Vijana wamesema la. And I think that for me, what has happened in Kenya is a real reawakening. The spirit of Kenyans who are saying there shall be democracy, there shall be open governance, because from today anybody going to throw out words and those millions in church functions, millions. Right, hiyo ni ndumiriri ya mwanya muno makiria, ndumiriri ya kiama kia Azimio muno makiria kiheano ni Kalonzo Musyoka uria arakorwo agitetia thirikari nigukorwo ikihuthira hinya mukiru na muno makiria goka ni kunyitana migwate wakora ati muruni anyitwo migwate na agakorwo akiuga ati bururi witu wa Kenya ni bururi wina wiathi na koguo ndeto ndifati gukorwo igithina mbere no aheanite rambirambi ciake akani rutete ndumiriri ya macaka ya kuri andu aria othe hihi marakorirwo makihutio ni mitino ire koretwo ikuyamirwo ngano na arakorwo agitariria makiria ma andu 200 nio maratwarirwo thibitari-ini na andu 3 marakorwo magikua
na kugwa kauga ati no wega bururi witu wa Kenya ori bururi wina democracy andu makoro makirekererio na muno makiri ni akoro akirekeria mierio yake kuri president witu wa William kana kuri president William Ruto. Kwa hinda riri tuko tukiamba gwikiria ni tugucoka tucokererie tugathi kuraya. Four, 5, 6, ugathi kahola turaikara thi. Niki na ndini atarajoera thimu no nginya nie ndimwire rucio press conference njuge we wi muragani ndio themenye na ciana citu imenyere hau. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Andu atatu gukua magibokora murigo wa mahiga kuma rori-ini imwe mwena wa Kamakis Ruiru. Ithurano cia rugamiriri wa macani kunyita thinga matura-ini. Bururi wa memerekia gucakaya gikuo kia mumemerekia wigatu Mutegi Njau. Na riri wa iria ria All Balls gucokereria thutha wa kuhwa mai. Njĩtagwo Jane Keiro Golden Voice na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rwakwa hihinya *811*271#. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Gathashia mwanya muno makiria mureri wa Inoro TV ni guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ tugithi na mbere na gutaukwo uhoro wigie ureri wa Gen Z. Ni turakwa tukirora muthenya wa umuthi twina miena yothe kuma arimu, atarani na kanitha tukorwo tukimenya ni hatu atiriri ikinya na tucokie rui mukaro. Ni ndio tukorwo tukinyitanira na mwandiki witu Peter Mwangi, wona ndero ni director wakwa ni nderero kwa ihinda rĩrĩ tukorwo tukinyitana na Peter Mwangi na ile tuigwe woni wake na woni wa aikari akure muna wa Nyahururu. Thengio muno ni ndirakwamukira wega ndi guku mone na kana tauni-ini ya Nyahururu na guku ni kaunti ya Laikipia. Ndereti njega igie uge waku na muthenya wa umuthi twi haha tunyitanire na mutongoria wa andu ethi hihi arikie gutariria kana atutaririe Gen Z kana Generation Z nia na hihi mwikire wao ni uriku wa maundu tunyitanire na hihi no wambirie na ritwa ryaku guku ni kwa Inoro TV. Thengio muno Mr Mwangi, ni njuge njitagwo Eric kana Elda wa kanitha na oho ndi muthuri. Mwangi ni wega ni kuhe mweke uyu tondu ruciaro ruru twina ruo rwina aciari tu ni magirwo gutaukwo uria magirwo kurunyita na njira njega tondu ni ciana iria ciumite kuma 1997 muno hau nginya 2013 ciana ici tiakorereire giboko tongianjia kuririkana giboko nginya gĩuka kwehera, koguo o matiĩ kuhurwo niki na matua mao matua kumatua ri ni andu maratua matua na reasoning mesoba ni mathomete tondu ni magithomithitio makora aciari ingi mena kanyamu na makora ma university mahinguritwo maingi mieke mingi hingukite, koguo reasoning yao ungihana tora mahenia ni andu mararakara muno na ni andu mena urumwe muno tondu ni marenda kuona fact yondo, na koguo ruciaro ruru wa mbere ingiuga atiriri discipline ya giboko matiui, na koguo hindi ya matua gwika undu utara muno undu ndurathie wega marawika na reasoning sober na marawika na githori tariu ngirora nyemu imwe cia migomo ri nirona makireason na thigari hapa kwa hapa aramwira mutu nduri iguru itanda citiongereirwo ki ni mara reason nginya ukona na muthigari na nema niona, koguo ri generation ino wa mbere ri ni andu oge na koguo andu aria othe me utongoria-ini ni merwo atiriri ni ma advance na uge wao mambe mokoke
tariu ndaririkana kwari na tarani taria twari nao hau mbere ya wa muratha uria mataranaga nie rugutarana kwa generation ino acoke mafuku-ini oke ringi koguo no hoe nginya mugathe president auga atirenda kung'eng'ana na generation ino ni kumuonia makiria kendiki na kaundu gaka Mr. Mwangi nindi my sister na my brother aria me thutha wakwa nyingi kura na my sister uria twi mbere ri tutire twacokeria mami kana baba kana nginya kuhura kanua no kaundu kau ndakaiguire na my sister na my brother aria me thutha ngiuria mami kahinya waku wa kuhura na wathire ku no amahurire kino angemera basire advance tutige kuhura my brother na sister nituke na njira ingituma correct na wendo nigetha tuhote guikarania na tondu uguo mari ni generation yao koguo no hoya aciari othe magie na ugi na magie na utauku koguo thengio muno ucio ni uge wa andu ethi hihi no twende guthikiria kuma kuri muthamaki wa ndudu ya athuri ya kiama hihi no atutaririe hihi ureri wa mahinda maya na wanahau kabere hihi utari atia karibu kwa Inooro TV rita ria kwanjitagwo muthamaki Ng'era mugaciko wa mbere ya Januari karia mainanga ciarwo ni Mwangi ndakena muthenya wa umuthi njamanitie thiini wa Inooro ni undu wa kuthurima ona kugacirithia muturire ciana citu tene ciareragwo ni aciari acio matiareraga ciana ari umwe areragwo ni athuri thiini wa itura thiini wa mbari na akarerwo ni thiini wa muhiriga na riu andu acio makoragwo makimathomithia uhoro wa kuheana gitio na makiria mothe guthikagiriria acucu na tata na guka ona mama mathomithio makakirora muturire na muturire ucio magakobia kana makagia na kurumirira uria marona na riu magikura ona magimara macoka makamenya mwanake akoragwo wa wira uriku mugitiri wa ruriri na makiria mothe agathie akaonio kinyagia uria akagurana ona muiretu otaguo ureri wa mahinda mayo utari ate naguo ureri wa kahinda-ini gaka riu mararerwo amwe makaheo maids kana aruti a wira airetu makamarera na mutaratara uria muiretu ucio nake arerirwo kana maundu maria muiretu egwiciria ona githomo kiria eguthomithia ciana icio tondu onake ndaramenya uhoro wa unduire aramenya maria athomithirio thukuru na mwarimu uria nake wa muthomithirie ndae na uhoro wa unduire kwoguo matigite na unduire thiini wa mutaratara wao thengio muno ndikuongerera kana kuruta ucio niguo uge wa kuma kana wa ndudu ya athuri kuma kiama kuhitukira muthamaki Ng'era wa Boro na kuma guku tauni-ini ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia nie njitagwo Peter Mwangi na woni kana uge wa aikari akure mwena wa Nyahururu tumari Robert Mwangi mutarani witu muthenya wa umuthi tana bagoikiria na ni ndiraigua mĩario yothe irakorekiario ni aciari ni irarongoreria o ureri na tuma haha giboko ni ndawa ni hari muthuri wa kema akora kiuga ati ureri ni urehete thina na muno makiria akora gitaririo horo wigie mahinda maya turaturana na ukuhutitio horo ucio kauga horo wigie airetu a wira mahinda maya turatura ri tubati gukurera ciana citu atia akoro tuti gukora tukimatigira airetu a wira na kiboko ni ndawa hau niho tuma thank you Mwakarura maundu maya ri ona mwathani akiaria thiini wa ibuku ria Luka 5 mwari wa 27 think bishop can confirm oigire you don't put new wine in an old wineskin akiuga na weka oguo wineskin iyo ni gutaruka egutaruka thaisi ni ndiraigua uhoro muingi wa kiboko uria riu ni tukinyete twire vuenge riu kwaraniria na riu ni twagirire gukinya level ona ithu aciari even the community at large hata kanisa mambo ya vile tulikuwa tunasema uria twekaga uria riu ucio ni undu muhituke riu thaisi twiriri tugwikatia twagirire gukinyukia makinya mariku na riu thaisi twiereretwo the dialogue era whereby na to mundu wothe ni ndirakwira office ni ngoretwo na cases andu magoka mwana okite mena nyina marenda mehariirie kurwa uyu ni mwana na nyina na wa mathikiriria ri mwana agurukite uguo ni tondu ni araringirwo ni tondu he undu arekirwo no waikara thi
twaranirio gakora atiriri kindu kiria ki amplify te uru uyu wothe ri kiuma kindu kinini muno kwaraniria na rikwira gwatiriri kwaria tigotua ki na andu aya this generation ni andu mehariirie muno one manogaga na ihenya no waikara thi umuonie the way to follow the direction andu aya they are very very easy to comply with. That's it. Thank you muno mutarani witu Bishop. Yes. Turi kuriwe ni maundu mariku kanitha ifati gukora ikimenya megemainie na Gen Z ino. Wabere kanitha undu wa mbere ni yagirwo ni kumenya ati Gen Z ndiri na uru. Wakeri hidiria kanitha wareragwo kana kanitha uri urari ho mbere kanitha wareretwo na maundu oro maria matuthiururukiirie. Wakarura ni gwenda kuga ati umuthi ciana citu itiwe o maundu maria me hau haitu moy maundu maria marahanika thi ngima na kogwo ni kurabatara andu aya kanitha riu imarehe nigetha kiria kanitha taramenyete na githine wa ciana ici tumenye ni kiriku ni ndarora wega na ndathoma mandiko nyona Jesu ari mujenzi na kogwo uhoro uyu ndunambirie hinda riri uhoro uyu mandiko-ini tondu ndirona Jesu ambirie ministry kindu miaka-ini ya 30 na andu aria agianaga nao metagwo afarisai na sadukai na riangi othe ariki marwa mari andu makurire wira-ini ucio na mathanaga na watho uria makorete hau amathiurukagiria wa Musa na ni watho utari kundu ungiamatwarire no Jesu wa mbere ne bamwira tondu ni munini o nginya makiona mundu uyu gutiri undu tungika no tumuragire no ona mamuraga undu uria ndenda kuga ni atiriri kanitha wa hindi iria na thirikari ya hindi iria ona ageria kunina mundu uyu message already ni arikitie kurekererio na undu uria mwega ni atiriri ndakuire no atigiria hingi uria ndaga kanitha no agirwo ni kumenya atiriri ihinda riri ciana citu ri he kindu iramenya ta uria Jesu amenyaga na he handu marenda gukura bururi o ta Jesu aukuraga na nikio marenda guka kwira kanitha atiriri kanitha mwina itemi nene muno ria gucokia bururi witu wa Kenya kuma haria warutirwo kanitha andu aya ni mokaga makamuhenia na magacoka makamutigira tubeca magacoka magathie mathie na gukumagoka gutwananga ndirenda kuga atiriri andu aya meoka na rika riri ho ria Gen Z ni kindu marekira thiini wa mitwe na meciria maitu ta kanitha kogwo riu tumarehe hakwi tucoke tondu ni marahota kuingira computer-ini na maundu maria mangiri tumahe mawira kanitha-ini na tumuonie ni andu abata wona twamanyita twitikire gutwarana nao ni tukuya ugire wi thiini wao na hinya uria wi thiini wao na kiria me na kio ri ni gutwara kuraya. Thank you muno muthikafu mathaa maitu ndio na mathite muno makiria gukorwo ngikiria gitonga mwaro no kwa ihinda riri gwiciragia tukwamba kurikia na mutarani witu coka turikia na Bishop witu ikirie gitonga mwaro nigetha akorwo akirikia na ndagika nuthu ciugo ciaku cia muthia mundu gwitwo mutarani witu. Asante sana Wakarura wa Nyuto. Niye undu mwe ingienda kurikiriria naguo ni uyu. Ndagika imwe kana nuthu ndagika. Ni twitikirei andu aya ukabira tweherie riu matiwe ukabira. Ni twitikirei riu twi handu haramenya mu ginya the generation, the upcoming generation ni mara understand the situation. Ne tutige gugaga uria tutareka na muno njaririe muciari. We are the role model. Uri ungienda maikare ajiriria na. Thengi muno makiria. Muthikafu ciugo ciaku cia muthia nigetha ngoro gikirie gitonga wa Wambui Gen Z mwe no uri ungi ndagatuhure tondu we ni mu Gen Z. Ndugatuhure gitonga ciugo ciakwa cia mwisho ni atiriri ni gwenda bururi na thi yothe imenye kanitha nduri na thina na Gen Z na ni kanitha ni itikirite tuikare thi nigetha twaranirie nigetha matwire kiria migithiine wao na tumere ni tukionete na kindu kiu nikio gikuruta bururi hari uri giutware level iri ingi kogwo ni tukwenda moke tuikare thi riu twaranirie tondu no ithue tumahoyagira na no ithue turenda makure mari thiine wa kirathimo na no ithue tuhoyagira bururi kogwo twarutithania wina nao maundu mothe ni mekwagira. Njitagwo Bishop Hosea Wahato na ngoragwo kuria kanitha-ini wa Siloam Global Church kuria Utawala na namba yako ya thimu tondu ni njui no tukwe engage muno na Gen Z ni 0711230752.
Thengio muno makiria Bishop Hosea Wahato na Robert Mwangi aria mauma mwena-ini wakwa tukiaria uhoro wigie Gen Z. Muciari we haudio kana ni wataũkwo Gen Z ni kuga atia kana ni ukoretwo kĩigua hihi Gen Z ni maratongoria mũrũrũngano ũkarigwo aya nĩ ya maraumire ku nĩ rika rĩrĩa rĩciarĩtwo kumagia mwaka wa 1997 nginyagia mwaka wa 2012. Ũguo nĩ kuga nĩ kuma mĩaka 12 nginya mĩaka 27 na hau niho gĩtonga kĩrĩ tikirie mwaro mũndũ gĩtonga wa Wambui nake tukĩigwe uge wake mwena ucio ni uriku. Ngatho muno wa Karura wa Nyuto na mathaa maitu bwana Nyoro ni mathi uguo magikunderaga ni njui no nderetwo guthie na mbere na kwaraniria ona makiria nginya kuria mathukuru-ini manyu. No hihi hari kiuria ndirorio ni mwiroreri na kierekerio kuri we arori ati ni ucamba kana ni uturika. Ni ngiuga Gen Z ni ucamba na twetikira ni ucamba tondu angikorwo ni uturika matingirarumirira constitution uria yugite. Angikorwo ni uturika nio hinde ya twondie maundu maya ma mirurungano wanya kuma muthenya wa mbere mautwarithagia na njira iria yagireire na njira iria igitiritwo nginya ni gatiba. Kuguo ni ngiuga ni ucamba na twetikire ta bururi kana ona ta thiri yothe ni kahinda gakinyite ga gucenjia kuringana na uria maundu twikaga. Areria rika ria Gen Z ndagika imwe tukirikia. Ni kirikia. Ni ngiuga Gen Z tutigakue ngoro na tutikanyihirwo ni hinya. Koguo riria riothe turikoragwo tukiona kanya ga kwiaria ga kuheana maundu maitu ga kuuga uria ithu tungienda tuhuthagire kanya kau uria twagiriire hatari no thukagia wa indo hari na thayu no uria turahotire kuonia bururi wa na nginya mabũrũri ma nanja ati no tuhote gwika maundu na njira ya thayu no tuhote gwika maundu tugitiritwo ni gatiba na tutongoretio ni gatiba. Tukorwo ni ngira Gen Z tutigukua ngoro tutigakue ngoro tuthie na mbere na gukinyirira o hau uria turonirie bururi no tuhote matuthikiririo nao maturehe hakuhi twaranirie nao niguo mahote kuona uria tungihota gwika. Ni gatho muno makiria ona niguka na wathie kuria mwena wa Cascade ugeithie arutwo ciothe no mere ona no tukumeta moke matamanie cira wao na tugithie na mbere ona gugithikaniriria nao na mwiroreri wa Inoro TV hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo ndereti itu ya muthenya wa muthi igie uciari noreri wa Gen Z. Ni mwihoko wakwa urio hau mucie ni wakorwo ugithoma maundu meri matatu wa Karura hari ndumiriri itakwenda haha kwa kumithoma ni amu turauga no nginya onao tukorwo tukimathikiriria no mwe wao arauga gitumi kia ukorwo mararakitwo ni ati ni mathumburitwo muno na heshimiwa na itonga aria marakorwo makimatunya airetu wao. Ucio no umwe wa eroreri marauga ati atongoria na itonga ni marakorwo makimatunya ni amu o matire na kindu na kia muico umwe ha ni arendekithia mishara iria angienda atongoria marihwo kwa muhiano president arauga arihwo 50,000 munini wake 45,000 governor 35,000 senator 30,000 MP 28,000 nao maafitha a borithi arauga makaro makirihwo 150. Ucio no uge wa Gen Z amwe aria marakorwo magitwandikira na wakarura twikirira gaturumo hau gatho muno makiria mwirori wa Inoro TV ni ria kwajete ka gitonga boy ni gatho muno makiria gitonga wa boy ndigana ume woni wa mwirori kana ume woni wa kurau hamuthia no ni gatho muthenya wa umuthi nyuma na mwena wa kanitha na atarani na tondu nyuma na mwena wa kanitha ri itikiria ngoro ngiheana kiugo kiria kihi igurikie na kio muthenya wa umuthi kuri andu othe anini Timotheo yuga andu kareke mundu wothe akuire no na cieko na mikire yaku ya maundu ukorwo gika uria kwagiriire. Ni ngatho muno makiria mwirori wa Inoro TV ni gwetikira kunyitania na ithu muthenya wa umuthi thiini wa tafarira ya uge waku. Reto riakwa ni wa Karura wa Nyuto.
tikabagara Thina ni mutu nakoro tikabagara ona kabotho ni ucio gikue halo taturetere kamera ya ngano na ya ngima teke kabotho ni ucio kue aria moi ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire utarite ngima ya kabagara ndukauge ni urite ngima cabaci guthakara ngima nayo dukaini ndugetie mutu na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Ni urenda kuhita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria riwikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia hitu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Four. 5 6 ugathika hola toraikara the niki na ndini atarajoera thimu no nginya nie ndimwire Rushudeka press conference juge we muragani dio the menye na shana shitu menye leo Shesheni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Andu atatu gukua magibokora murigo wa mahiga kuma rori-ini imwe mwena wa Kamakis Ruiru. Ithurano cia urugamiriri wa macani kunyita thinga matura-ini. Bururi wa memerekia gucakaya gikuo kia mumemerekia wigatu Mutegi Njau. Na riri wa iria ria All Balls gucokereria thutha wa kugwa mai.
nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ũmũthĩ arĩ gatano ka mũthia ka mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024 ndĩrakũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho ngĩgũthomera njĩtagwo Wambui wa Macharia na riboti kuria nyumba-inĩ ya ũrigitani kuria Minister wa ũgitĩri Susan Nakumincha ararekereria ndũmĩrĩri yĩgiĩ gũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ nĩ ũtũkorwo tũgĩthiĩ kũu ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie ũrĩa SES kana Minister wa ũgima wa mwĩrĩ arauga. 7 alama ya reli nyota 147 alama ya reli. Na ukihitaji kukumbuka kwa urahisi, tuko na inchi moja, hiyo ndio moja, na county 47 nyota 147 alama ya reli. Asante. Ukweli tumesema ya kwamba asilimia 20 tu ndio walikuwa wanapata kulipia bima ya afya. Katika huu mfumo mpya, nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anajiandikisha kwenye mfumo huu mpya. Na ndio kwa maana unaitwa social. Ndio kwa maana unaitwa social. Yaani kila mmoja, kila Mkenya anastahili kujiandikisha kwenye huu mfumo, na ni kwa sababu tunataka sasa tubadilishe ile mbinu. Tumeona ya kwamba haikukuwa sustainable ya kwamba 20% wanashughulikia afya ya nchi mzima. Sasa tunataka kila mmoja aweze kushughulikia afya. Asante. Asante sana. Tumesema kwa wingi tungependa watu wajiandikishe kibinafsi kupitia hiyo nyota 147 alama ya reli. Na pia tumesema kwa sababu tumeona hivi majuzi ya kwamba Wakenya wengi wako na uzoefu wa kutumia teknolojia. Kwa hivyo tuko na www.sha.go.ke. Lakini kwa wale ambao hawataweza kujiandikisha, mkumbuke tuko na wale wa hudumu wa afya wa nyanjani, community health promoters. Tumefanya mikakati, tumeweka mipango ili wakaweze kusaidia Wakenya kujiandikisha. Kumbuka tuko na zaidi ya 1,100 ya hao wahudumu wa afya wa nyanjani. Na pia tumeweka mikakati ya kwamba kila afisi ya Social Health Authority unaweza kwenda pale ukaweza kujiandikisha. Na pia pale pa huduma za afya za serikali, public health facilities, unaweza kwenda kule pia wakaweze kukusaidia kujiandikisha. Na huduma center nchi mzima, pale popote ambapo tupo na huduma center, unaweza kwenda pale pia. Tumeweka maafisa wetu watakusaidia kujiandikisha. Asante. If you allow them now, they will go to non-issues. Please. Asante sana. Jana wizara tulienda kubrief raisi ile mikakati ambayo tumefanya na pale tumefikia. Na ile mambo ambayo nimewaeleza leo, hiyo ndio ambayo tuliweza kumbrief jana, na akasema tuendelee na mipango yetu ile ambayo tulikuwa tumefanya. Na vile tumesema kujiandikisha ni kupitia kwenye mitandao, kupitia kwenye simu za
mkononi, na tumetangaza kuanzia tarehe 1 Julai Wakenya waanze kuziandikisha, kwa sababu tuko na uhakika ya kwamba ile mikakati ambayo tumeweka inaweza kufanya hiyo registration. Lakini pia ukumbuke registration ama kujiandikisha is a continuous exercise. Kwa hivyo tutaendelea kuregister Wakenya mpaka tuhakikishe kila Mkenya ako registered kwenye Social Health Authority. Asanteni sana. Thank you. Ucio ni Minister wa ugima wa mwiri guku bururi-ini Susan Nakumincha akirekereria ndumiriri yake igie mutaratara mweru wa urigitani wa SHIF kuria marathi na mbere na kuhinyiriria a Kenya gukorwo makiyumiria niguo magikorwo magikiyandikithia na mutaratara uyu. Ririkana mutaratara wa wiyandikithia ni wambiriirie na utanyitwo gukorwo ugitirihwo muthia-ini wa mweri uyu wa gatandatu. Na tugithie na mbere ni ati andu atatu ni makuite thutha wao kugwirwo ni mahiga ma granite hindi iria marafukuraga murigo uyu wa mahiga maya kuma rori-ini mwena wa Kamakis Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Uhoro uyu wikiritwo mukonde ni komanda wa borithi mwena wa Ruiru niwe Alex Shikondi akiuria andikani gutigirira ikiro ciothe cia ugitiri wa aruti a wira ni ciekirirwo hindi ciothe. Mwandiki witu wa mohoro Moses Ngige ena riboti no yake ha. Ino irakuite mahiga ma granite kuma mwena wa industrial area muciini munene wa Nairobi, na riria irakinyire itura-ini riri ria Kamakis Ruiru, gikundi kia anake marambiriria wira wa gucibokora no marakirio hinya kumana na urito wa mahiga maya maria maracokire kumagwira na atatu marakua hau hau. Kuna watu 8 ambao waliingia kwa hiyo lori kumsaidia kutoa hiyo mzigo, lakini vile hiyo mawe aina ya granite ilikuwa imewekwa upande wa left na upande wa right. Katikati kulikuwa hakuna kitu. Hao watu walipoingia katikati kutoa mmoja ilipata kuwafunika. 4 waliruka kwa gari wakaenda chini. 4 wale walibaki kwa gari, 3 walifunikwa na hiyo mawe, na kwa bahati mbaya walipoteza uhai wao. Aria mareyoneire mutino uyu ukihanika makiuga anake aria mararutaga wira uyu matirari na ugi wa gubokora mahiga ma granite, na ati ngari ino ni irainamite mwena umwe, undu uria urarituhirie wira ona makiria. Sasa vile ilifanyika, kuna wenye walikuwa mbaki ndani 3, yuko tushaingia kwa duka na mawe, ndio mawe mbeba watu wengi. Sasa bado kabla tuweke mawe ndani, kasikia sauti kwa gari. Sasa toka ndani tukapata washada leo na hizo mawe. Kujaribu kungangana kuinua hiyo mawe ikashindikana. Wana wenyewe kutoa nduru juu ile wale walifunikiwa hivyo. Wakazima hivyo. Sasa tukangangana hali yetu, tukashindwa tutainua hizo mawe. Na ndio sisi wote tukakimbia kuenda kusaidiana na wananchi wengine kujaribu kusave life. So ndio kwa nini unaona wananchi wako hapa. Komanda wa borithi Ruiru Alex Shikondi ni ekiritie horo uyu mukonde akiuria ahuri biacara gutigagirira miturire ya aruti ao a wira ndiri hatikaine hindi iria mararuta wira wao. Mmoja aliumia, amepelekwa hospitali. Hatujafata huko tujue kwamba ako hali gani, lakini alitoka akiwa ameumia sana. Ningependa kuwasihi wafanya biashara, wakati unapokuwa na mzigo kama hii, kitu ya kwanza, hata hawa raia wenye mnasaidiana kutoa mzigo, kila wakati fikiria maisha yako kwanza. Ufikiria maisha yako kwanza, uko namna gani. Ino ni ceceni ya Inoro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Bururi wa umemerekia ni uritwo ni njorua ya tene ya umemerekia Mutegi Njau uria ukoretwo agithenio ni mwiri kwa ihinda iraya. Ceceni ya umemerekia ya Royal Media Services, family, arata ona muingi uracakaya gikuũ kia mumemerekia uyu uria wagiritwo makiria hari kuhe mwerekera andu ethi na makiria gutara aria marikaga umemerekia-ini. Kuringana na family yake, Mutegi akuite muthi wa kana hwaini ari mucii gwake. Mutegi
Mwangi anyitaga itemi tabarĩra-inĩ ya kĩroko ceceni-inĩ ya Citizen TV ĩrĩa yetagwo Cheche na ĩrĩa yaragĩrĩria maũndũ megiĩ ũteti na ũkũria wa bũrũri. Famĩlĩ yake ĩmũririkanĩte ta gĩtugĩ gĩa bata mũtũrĩre-inĩ yao, mũndũ ũrarĩ mũmandũ mũthekania na ũrutĩte wĩra wake. Mĩhang'o ya kũharĩrĩria mathiko make nĩ yambĩrĩirie. Miaka minini mihituku ucenjia wa rĩera nĩ ũndũ ũmwe ũcangĩire matomboya maingĩ ma maĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuma maĩ ona thengia ya mbura nene ya mũiyũro kura. Kaunti-inĩ ya Nyandarua iria rĩa Olborosat rĩrĩa nĩ rĩa mũmwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩrĩrĩga kuma ona gũtuĩka maĩ makoretwo magĩcokereria kumanagia na mbura nene ĩrĩa ĩrĩga kura. No hihi kũrĩ na mwĩhoko wa iria rĩrĩ gũcokia riri warĩo? Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi no tuharĩrĩirie riboti ĩno. Mwaka mũhĩtũku iria rĩrĩ rĩomĩte ũũ atĩ andũ nĩ makĩranagia magatuĩkania kuma mũrĩmo ũmwe gũthiĩ ũrĩa ũngĩ, ona gũtuĩka rĩu maĩ nĩ manjĩrĩirie gũcokereria. Ũũ nĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrĩga kura, ũndũ ũrĩa warahũrĩte mwĩhoko mũnene kũrĩ aikari na aramati a marĩa matũrigicĩirie. Hĩndĩ ona tũtaragĩthiaga gathuku tũraringaga ũguo bata nĩ ũme rũcinĩ tawathiĩ wĩra ũgathiĩ mũrĩmo ũkagũra kĩrĩa ũrenda, mboga, karati kũu ũgacoka. Iria rĩrĩ rĩrĩa rĩhũĩte nĩ rĩkoragwo rĩna hathara nene gũkũ gwitũ, tondũ andũ aingĩ gũkũ iria-inĩ rĩrĩ andũ marutaga mĩkawa ĩno ĩrigicĩirie iria rĩrĩ, makoragwo o makĩhũthĩka na kuona mbeca ciao kuma nĩ ũndũ wa iria rĩrĩ, nĩ ũndũ wa ageni arĩa mokaga gũcera. Kũrĩ andũ mategaga thamaki haha, kũrĩ andũ mokaga gũkũ magateganya tũng'angi tũngĩ twendagio Naivasha. Iria rĩrĩ rĩacokererio nĩ gũkorwo arĩ ũteithio mũnene kũrĩ ithuĩ aikari a itũũra rĩrĩ, tondũ gavana nĩ atũ-promise atĩ nĩ gũgwakwo mĩkawa ya atarii, yani nĩ gũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno marĩa marĩtũteithagia. Ithuĩ ta andũ a Nyandarua twĩna gĩkeno mũno na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ iria ritũ rĩa Wangatabuthi rĩrĩa rĩrakuhĩrĩirie kũma thutha wa mbura nene ya mũihũro kura, rĩu nĩ ragĩire maĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, andũ arĩa mategaga thamaki iria-inĩ rĩrĩ marĩ na moritũ marahĩtũkĩra thĩna ũrĩa umanĩte na nyeki nene ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũmera na kũritũhia mĩhang'o yao. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha augĩte kũrĩ na mĩbango yarirwo ya kũrũmbũiya na kũgitĩra iria rĩrĩ, ona gũtuĩka ũyũ nĩ ũndũ ũrabatara ũnyitanĩri wa anyiti itemi matiganĩte nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno. Ndũngĩiga neti rĩu thaa ici kũringana na maĩ marĩa mekuo na nyeki, watwara neti mũtaro ũgakora ngui cigereire hau. No twende iria rĩrĩ andũ aingĩ moke tũteithanie nĩgetha tũrĩcokererie na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ andũ arĩa marateithĩka nĩ mateithĩka na iria rĩrĩ. Mũbango ũrĩa twanjĩrĩirie wa ũgitĩri wa iria rĩu tũcokerere nĩgetha tũrehe survey, arĩa megũka masurvey iria rĩu tũronire no rĩkorwo rĩna kĩndũ mũigana wa kilomita 20 square rĩkwo survey nĩgetha andũ matige gũthiĩ na mbere gũkuhĩrĩria iria-inĩ. Iria rĩa Olborosat nĩ mũciĩ wa rũũru rwa nguo itanyihĩire 800 na mĩthemba 300 ya nyoni itiganĩte, iria nĩ imwe cia igucĩrĩrio cia ũgendi mwena ũyũ. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ mamenereirie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC thutha wa gũcerithĩria ithurano cia ũrũgamĩrĩri wa matinga ma macani kuma mathaa ma thaa ĩmwe marĩa mauma mambĩrĩrie nginyagia mathaa ma thaa 5. Kũringana na arĩmi aya marĩ na hahũ ithurano ici ciaya kwaga waragania kuona irarĩkĩrĩra rĩrĩ nduma iraingĩra. Theuri wa Mbogo nĩ ararũmanĩrĩra na ithurano ici na rĩu tũkũnyitanĩra nake atũtarĩrie cia Nyeri tũgĩikagia ritho ũrĩa ithurano ici iratwarithio na mbere icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ.
gugikia kamiti ya ithurano na mihaka guku bururi-ini ya IEBC yakorwo ikiruta ndumiriri na kuga ati mihango ya gucabithia maratathi ma ithurano ici ni makoretwo kana irakoretwo igicererwo na uguo ithurano icio cigukorwo ikiambiriria mathaa-ini ma thaa ithano na nginyagia ihinda-ini riri arimi no magietereire kamiti ya IEBC gukorwo igikinyia maratathi ma gukorwo kana ma guteithiriria arimi kana akuria a cai aria ni 600 guothe bururi-ini gukorwo magithura arugamiriri angi eru a matinga ma cai guothe bururi-ini na ta uria muhuri wa mbica agukorwo akionereria ni ati arimi ni meyumiritie na njira nene gukorwo magithurana na no magietereire kamiti ino gukorwo igikinyia maratathi thiini wa kienderio ta giki uguo gia kihome kiria kirahuthika ta ri giceceni gia guikia kura na nginyagia thaici kamiti ino ndiri irakorwo igikinyia maratathi akuru na akuru na nini ni magikinyitie gutigirira ati ni magithurana na nginyagia thaa ici no magietereire gutigirira ati kamiti yo ni akorwo igikinyia maratathi macio na nigukongianiria na arimi matiganite makinjire hihi guoya uria makiri naguo wa gukorwo ati ithurano ici no ikorwo ikiaga waragania ni undu wa gukorwo ati mihango ya guikia kura ndiri irambiriria nginyagia thaa ici makinjire hui guoya wa uhana ati no nyende ukiambiriria na ritwa riaku ukinjire guoya wa gukorwo ati mihango ya guikia kura ndiri irakorwo ikiambiriria na ni mona ithurano ici gukona waragania kungikinyanira kamiti ya IEBC na igukinyia maratathi thiini wa ceceni ino. Yes, ni kwega muno. Njitagwo Njuguna Githaiga, murimi wa macani ma itinga ria Gitugi, na twina thina ngoro ni undu tureritwo tukwambiriria githurano thaa imwe na kiracoka kiragarurwo kirerwo ni thaa ithano. Tumirire o thaa ithano na nginya riu tutire turona athurithania. Twakimaka atiriri kana kai kuri na mubango wa gutuia kura tondu mihuhu iraugaga kuri andu marenda kuia kura arimi mature ona mucibi na ngaragu. Koguo ri twina thina ucio ngoro na tungitueria tuone ni uguo ri gutingiagira ona hanini no kuhane tora muraiguaga kuhana hau kabere. Koguo kumenyererwo ona twacererwo nginya thinacara turekwo tuthurane umuthi na twamenya ni kuri mundu urakungia wara ni tukuonana nake. Thengi muno na ngongeneria na muthuri ungi hakinjire hihi guoya uria mari naguo ati githurano giki no gikorwo gigicererwo kana gikorwo gitagutafani ni amu nginyagia thaa ici maratathi ma guikia kura matire marakinya na kamiti ya IEBC igukwite ni thaa ithano na thaa ici ni thaa mugwanja na mihango ino ndirakorwo ikiambiriria. Marito makwa njitagwo Rafael Gakinya kuma electoral area ya Kagonye na ni turi na kiha muno ni gukorwo ati tumirire tene thaa imwe ona amwe matina korwo mahatite kuhe nginya ng'ombe irio tugakorwo na giconoko muno ni tondu ithuĩ uria tugwiciritie tuguthurana tene na githurano giki githire ni tuona gitinoka wega. Uguo twirite andu maumire thaa imwe ukerwo andu maumire thaa imwe gacoka ukerwo thaa ithano ni mahitia manene muno na kungithii uguo ri ni tugukorwo tutari na mwihoko ithuĩ ta arimi tondu ni turarigwo niki kirathi na mbere na ithuĩ kiria tungihoya ni ati githurano kirekwo twike umuthi ni tondu thaa ici mathaa maya urona haha aciari ingi ona matirite na matinyuite na nginya tungithii uguo ona IEBC na ni thirikari iria twihokete ri ni tugukorwo tutari na mwihoko nayo ta arimi tondu tutirika kuona ithurano ta ici ringi tondu na ria tuthuranaga thaa ici tukorwo turikitie no riria turareheirwo IEBC ri ni turonire ni kwagaruruka muno na kiria kirathi na mbere ri arimi ni makwenda kumenya tondu arimi aya mari haha ri ni tungituire cai na ni mweri wa gatandatu niguo tuhinga bonathi na no tukorwo tugute muthenya wa umuthi na tutingienda gute muthenya wa umuthi ni tondu na rucio ni muthenya wa mwisho wa kuhinga bonathi. Koguo ithuĩ turahoya na ihoya igikinya ndagĩka ta 30 kana thaa 8 tukorwo tureirwo maratathi na nigetha ithuĩ arimi tuthure director aria turenda gwithurira na nigetha tuhote gucoka maira-ini maitu na tukirikiria guku nigetha tuthie kuria mwena wa Kirinyaga tunyitanire na mwandiki witu kuria mwena wa Kirinyaga Bonu wa Thuku ngogeneria na umwe wa muikariri giti wa itinga ria Gitugi na uria urakendaga giti hihi gukorwo micang'o ino no icerithirio urona ta igukorwo ina waragania na mwetigira ati ithurano giki no githogwo.
korwo nĩ tũrerwo ũrĩa kũrathiĩ na mbere no twĩcirie hatirĩ na thĩna, no rĩu tũrĩ nduma-inĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya, no gweterera twetereire. Koguo kaingĩ kũngĩkorwo na mũbango wa gũthoga ithurano nĩ kũgĩaga mahĩngĩca ta maya. Njuge atĩ ũhoro wa kuga nĩ tũgwĩta andũ rĩngĩ, andũ gũkũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mokire, ona nĩ mainũkire tondũ nĩ mathire kũnyua ndawa makĩhurũkaga. Cai ũrĩ akũria akũrũ, na koguo pasenti gakundi nĩ mathiĩte mũciĩ. Ũndũ ũngĩ atĩ andũ marĩ na ng'ombe nĩgetha macoke magatuĩre mahiũ mao, mawĩra maingĩ mũno. Ningĩ ciana irĩ mid-term rĩu nĩ tũthogothanĩte, ona tũtiũĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na twĩna mwĩhoko atĩ nĩ tũgũthurana o ũmũthĩ, tondũ ndirona kũrĩ na njĩra ĩngĩ tiga gũthurana o ũmũthĩ. Gũtirĩ rũciũ kana oke kana rĩngĩ. Na nĩ twaigua, niĩ hakwa nĩ ndaigua nguĩte ngoro mũno nĩ IEBC, tondũ tũratũraga twĩraga akũria gũkũ atĩ maroka gũthurana na waragania, na rĩu ana akũria nĩ marigũka tũtaremenyaga tũkiuga ũguo. Thengio mũno, na tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ ithurano ici cia macani, ngoro ngĩgũtwara mwena wa Kirinyaga, tucemani na mwandĩki witũ Boni Wathuku, nake agĩtũtarĩrie ũrĩa maũndũ makĩhana kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ ngatho Theuri wa Bonga kwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, na thaa ici tũrĩkĩtie gũkinya gũkũ mwena wa Kĩenja, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, na kũrĩa arĩmi maumĩrĩte na njĩra nene nĩgetha makorwo magĩcuka mĩtĩ, makorwo magĩthura arũgamĩrĩri erũ thĩinĩ wa KTDA, na gũkinyĩria nginya thaa ici mathaa harĩa mathiĩte na mbere gũkinyĩra, arĩmi matirĩ marakinyĩrwo nĩ maratathi maya marĩa kana gĩthurano kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩtabanio nĩ rũhonge rwa IEBC, na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na arĩmi matwarĩrie magũkĩte thaa cigana na mauma na mwĩhoko ũrĩkũ, na kana marĩ ona mwĩhoko wa gũkorwo magĩikia kura mũthenya wa ũmũthĩ. Twanjĩrĩrie marĩtwa mamu no twĩre ũkire thaa cigana na gũkinyĩte atĩa nginya thaa ici? Marĩtwa makwa nĩ Rũci wa Njirũ, mũrĩmi wa rĩenderio rĩa Kĩenja, namba 635, rĩenderio namba 28 kuma Ndima. Niĩ njũkĩrie o thaa 10:30 ndahingũrĩra redio nĩguo njiguigue mathaa, na ndaharĩria thinacara na nuthu ndauma nyũmba nĩguo njũke thurane, na nginya thaa ici ndĩrathurana, na mbũri ciakwa na ng'ombe ndirĩ ndĩrahe kĩndũ, ona ngũkũ noko no kũnegena iranegena. Ũmũthĩ ndiona itumbĩ na ndĩrarĩrĩra haki yakwa nĩ mahuti tũrĩa ndĩ natuo. Rĩu ndĩramũhoya tũtũmĩrei andũ tũka tũthurane, tũhote kũinũka tukarugire nginya ciana nĩ ihũtire, ona tũngĩ tũtigira tũkenge twa nyondo-inĩ tũtirĩ tũronga kĩndũ, koguo tũmenyererei. Reke tũnyitanĩre na mũrĩmi ũngĩ nake atwĩre ũkire thaa cigana na ũkoretwo wĩbangĩte atĩa na wakora kũhana atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Francis Kamau, ndĩ mũkũria wa macani KTDA Ndima Tea Factory, ndĩ police station ya Kĩenja, na tũkire gũkũ o thaa 11 tondũ tũrerĩtwo gĩthurano nĩ gĩa thaa 1, ciakinya thaa 1 tũrerwo nĩ gĩa thaa 2, ciakinya thaa 2 tũrerwo nĩ gĩa thaa 5, rĩu nĩ thaa thita ĩrathiĩ kũrora na nuthu ĩna kĩndũ 25, twarigwo atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ na twĩrĩtwo nĩ kĩa IEBC rĩ, na tũreciragia kĩna waragania rĩ, ka IEBC ĩno ĩkũ, kaĩ gũthũkanĩire kũ, tondũ mwaka ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ gĩthurano kĩarĩ kĩa mũrorongo, no mwaka ũyũ tũrerirwo nĩ kĩa IEBC nĩ ũndũ wa reform iria ciekirwo. Tũroria atĩrĩrĩ ta akũria, kaĩ gũgũthiĩ atĩa? Ithuĩ tũtuaga macani mũthenya, tũtuaga macani no ũtukũ, na gũkũ kwĩna atumia nĩo aingĩ akũria macani, na mainũkaga tene nĩgetha makarugĩre ciana ciao. Ng'ombe na ngũkũ itirĩ irona gĩa kũrĩa. Tũkũria atĩrĩrĩ, ka IEBC ĩno ĩkũ, kaĩ kũrathiĩ atĩa twĩrwo nĩgetha tũmenye okorwo nĩ mũthenya wa ngũ nĩ wa ngũ, no mũthĩ uma mũthenya wa gĩthurano. Tondũ nĩ mũrona gũkũ na mĩciĩ ĩngĩ ona gũtirĩ thitima, gũkũ kũndũ kũngĩ nĩ kũndũ very remote, na kwĩna mĩtĩ mĩingĩ na kũrĩ ithaka nyingĩ, nĩ kũndũ kwĩ nginya nyamũ cia gĩthaka. Koguo no tũrie atĩrĩrĩ, mathaa mathianga rĩ, tũheo mũthenya ũngĩ please, nĩgetha tũkahota kũroka na matwĩre tene na matigatũtĩrie. Reke tũnyitanĩre na mũrĩmi ũngĩ nake atwĩre we ũgũkĩte tene kana ũkire thaa cigana na wakora kũhana atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Theuri, na nĩ thengi mũno andũ ino nĩ tũroga tũcerera. Niĩ njũkire thaa 1 ndakora maiyũte gũkũ barabara-inĩ na gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo,
nĩ twetereire IEBC ũkethurithania gĩthurano gĩkĩ kĩa director nĩgetha tũmamũranie. Rĩu twaria tondũ mathaa nĩ mathira mũno rĩ, magĩtũhe mũthenya ũngĩ tondũ no ũkora gĩtuka. Koguo no njũrie harĩa marĩ moke nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa ũmũthĩ nĩgetha tũnyitanĩre. Thank you. Nĩ ngatho reke tũnyitanĩre na cũcũ ũtwĩre atĩ ũkire thaa cigana na gĩthurano kwĩhokete atĩa na gũthire atĩa nginya thaa ici gũkinyĩte atĩa. Ndikũkĩgweta. Ambia marĩtwa. Njĩtagwo Esa Rũgũrũ wa Karuria na ndĩ mũkũria Bicenta Kĩenja na mbakwa nĩ 33 na niĩ ruo rwa ndĩrĩ nĩ kũmaka nĩ ũndũ mũrĩ obici na icio no riũa rĩratũrĩa tukarĩa rĩo nĩ heho rĩu tũrĩirwo nĩ riũa na nĩ tũhũtie na inyuĩ mũrĩ wa maobici ngenda kũria atĩrĩ mũtimia tani wa mĩaka 83 ndĩtua majani makĩrĩage obici tũrĩ na ruo rũingĩ mũno wa kũria atimia nĩ marwarire maciraitaci nĩ ũndũ wa heho kaĩ tũgũkue tũkũrĩo tũrũngie twaninwo mũtimia tani ndĩracio gũtua majani ngĩgĩra mbeca nĩ ndakobire ũni no gũciara rũraciara rũtiumaga ũrĩrĩ arĩmi twathira. Nĩ ngatho ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere na kwega riũra na ũngĩkorwo ũkĩona mwena wako nĩ ũkuona atĩ arĩmi no meyumĩrĩtie na njĩra nene na nĩguo marenda gũthiĩ na mbere nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na gũcuka mĩtĩ na gũkinyeria rĩu thaa ici IEBC matirĩ maraheana kana matirĩ marekinye mwena ũyũ na arĩmi maugĩte atĩ no magũkorwo makĩmetera nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere kana makorwo magĩthiĩ na mbere na gũikia kura ũndũ ũrĩa metereire na njĩra nene nginya gũkinyeria rĩu na gĩkũnengereria mwaro mwena wa Mũrang'a Victor Kĩnũthia mũruna wakwa gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũthikĩrĩrie gĩthurano gĩtirĩ kĩrekwo. Thengio mũno Boni Wathuku kuma Kĩrĩnyaga na nĩ moto ũguo wauga ona gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a maũndũ no ta macio me Kĩrĩnyaga kuona kwambĩrĩria thaa ĩmwe rĩrĩa arĩmi a macani mekinyirie kũrĩa megũthuranĩra nginyagia rĩu ithurano ici itirĩ irambĩrĩria na ndagĩka ĩno ndĩ handũ hoĩkaine ta kĩa Mahĩndũ gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya na ũngĩrora nĩ ũkuona maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩire arĩmi a macani nĩ marĩkĩtie kwĩyumĩria athuri na atumia nginya arĩa maikangĩtie matuko maabitha a ũgitĩri mecemba gũkũ na maabitha IEBC onao nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ ona gũtuĩka tũrerwo maratathi ma gũikia kura matirĩ marakinya. Ngwenda twaranĩrie na amwe ao mũikarĩri gĩtĩ wambĩrĩria na rĩtwa rĩaku twĩre nĩkĩ kĩgirĩtie mũkorwo mũgĩthurana. Harĩ twa njĩtagwo Pastor Stephen Karũma nĩ chairman wa Mahĩndũ Tea Buying Center na rĩu tũkũreretwo tũke thaa ĩmwe na nĩ ngũhingũrithĩtie center thaa ĩmwe twacoka twerwo nĩ thaa ithano na tũtirĩ tũrareherwo gĩthurano maratathi tũrĩa matirĩ marakinya ona no twatũmĩrwo message ĩngĩ atĩ o tweterere rĩu tũgakĩrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ tondũ ũndũ ũyũ wakĩambĩrĩirie tene na tũgatangacĩra andũ na rĩu hau tũkinyĩte nĩ tũnogete. Thengio mũno ngwenda twaranĩrie na mũtumia wĩ haha kwĩna akũrũ me gũkũ ũnjĩrire kwĩna andũ manyuaga ndawa rĩtana rĩaku hihi kũrĩ arĩa macerithĩirie maũndũ maya nĩ rĩrĩkũ rorete harĩa wambie na rĩtwa. Niĩ njĩtagwo Saloma Wanjirũ Gĩcuru gwitũ Bicenta ĩtagwo Gatoboka na rĩu ithuĩ tũkire haha tene thaa ĩmwe tũkinyire tene tũrakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ gũthire atĩa na tũtirakĩrwo ng'ombe tũtigire tuoherera mĩtĩ-inĩ na tũtinatiga tũcikĩirie mahuti tondũ tũkuga tũkũrĩkania na kuohorana tene tũcokerere mĩciĩ-inĩ itũ. Ta rĩu niĩ ndĩ wa mĩaka 75 na ndirĩ ndĩrarĩa kĩndũ na ndirĩ ndĩranyua kĩndũ arĩa angĩ taguo nĩkĩo tũgũkiuga atĩrĩrĩ kaĩ kũhanire atĩa na mũtiragĩtwĩra gũkinyia hau niĩ. Thengio mũno twarie na mũikari ũngĩ wa gũkũ wambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Ha marĩtwa njĩtagwo Reco Njambi wa Manyagi na ngoragwo ndĩ wa Gatare Tea Buying Center. Nĩtũkire gũkũ kĩroko tene thinacara na nĩtũreritwo tũgĩũke tondũ kwĩna gĩthurano na nĩgĩatangathirwo tene na athurithania matirĩ marakinya nginya rĩu na nĩtũrarigwo nĩ atĩa gũthire tondũ ona andũ amwe nĩ amandawa matikũkĩrokete kũnyua tũtigũgĩkuĩte irio tondũ tũkuga tũgũthurana tũinũke ũguo nĩ maragĩtũherithia mũno tondũ ũndũ wakĩrĩ mũbange o tene tũtiramenya nĩ atĩa gũthire koguo andũ nĩ arakaru mũno nĩ gweterera na nĩ tũrarigwo nĩkĩ tondũ tũtirona mũndũ ũratũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ no tũmessage tũraikĩrio thimũ-inĩ atĩ tweterere tũtikĩũĩ tũgweterera nginya rĩ. Twarie na mũthuri ũngĩ wĩ haha hihi gũcerithĩrio kwa maũndũ maya mũrona ta gũkũrĩkĩrĩra atĩa na ihoya rĩaku gwĩ thirikari. Kahinda gaka kũringana ingĩgweta ũhoro wa mũthenya wa mũthĩ arĩmi nĩ makũgeretie kumĩra tene kũringana atĩ matirĩ mathuthuria rĩngĩ nĩ gĩthurano kĩa IEBC ũguo maiguĩte nĩ IEBC makuona kũiga mathaa wega nĩkĩo mokĩrire tene na rĩu makinya haha nĩ mambĩtie gũkua ngoro tondũ nĩ matuĩte itua atĩ ciakinya thaa 8 no mainũkire
na riu kuma hau ABC ni yatuferithia tondu rai muhoko witu na ni uni twarutia kutuga tatwa kwa ngoro tondu makihutire ihoya ni ati hindi ingi tondu tutikio ni mahitia mare kumonekire makagiria gututhirira ithurano na mathaa tondu athiku ici mamenyire kuiga mathaa matiru no ndo agute maundu mao riu andu aingi no kuri andu amwe mokire no tha mathimaira mao na mainukite no ni twite ithuĩ twĩ haha ni tweterera kia tuone wala guguthie. Thank you. Thank you muno. Iyo no namba nini tu ya andu aria meyumiritie guku na ni njui ni tugukorwo tugithie kundu gutiganite turi ona mwihoko ati ithurano ici ni igukorwo igithie na mbere na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiru kuma guku mathio ya county ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia no ndirenda kuhundura mutambo imwe kwa imwe nginya kuria county-ini ya Kiambu nake Charles Gikunga atumenyithie uria maundu maikaire kuu. Gikunga kuu nakuo kuhana atia? Nĩ ngatho Victor Kinuthia kuma Murang'a nĩ twakĩigua ũrĩa Murang'a kũregariũra na niĩ ndĩ banda-inĩ ya Ngeteti gũkũ nĩ Kamba Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ona thengia ya mathaa ma gĩthurano kũrũme kwanjĩrĩria thaa 5 nginyagia rĩu gĩthurano gĩkĩ gĩtirĩ kĩranjia na gũtirĩ kũraheanwo ndũmĩrĩri o yothe ĩgiĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ maratathi ma ũgũthurithania matirĩ marakinya ceceni-inĩ ici kũrĩa arĩmi megũcokanĩrĩirio kũringana na zones ciao na gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩ na ithei 6 iria ina makĩria ma arĩmi 40,000 na ũmũthĩ nĩguo matanyĩte nĩ megũkorwo magĩthura directors ao 36 arĩa nao magacoka gũikara thĩ marĩ zone 1 makorwo magĩikara thĩ na zone iria ingĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa gũkoragwo na ithei makĩria ma 54 nao makorwo magĩthura kamĩtĩ yao ya mwanya ĩrĩa ĩkũrũgamĩrĩra KTDA gũkũ bũrũri-inĩ tukanyitanĩra na amwe aria marathurwo. Tago Jackson Mwemuto Gitau na thĩinĩ wa electoral area yetagwo Gitwe Kabati Factory tondu andu aria mekuo mena mawĩra mao na angĩ maumĩte kũnene na angĩ matirĩ na hinya rĩu kwoguo no maremwo nĩ gũcoka handũ haha na mbeo ĩnyihe mũno makĩria na tiguo tũngĩendire ona arĩmi ti wendi wao ukorwo mategũthurana. Wĩ ũmwe wa arĩa marenda gũthurwo nĩ mogarũrũku marĩkũ mũratanyĩte mũkũrehe thĩinĩ wa arĩmi na thĩinĩ wa thũgũrĩ ya ũrĩmi na wendia wa cai? Ithuĩ nĩ tũreharĩirie ũhoro wa gwĩka value addition thĩinĩ wa cai ona kũgeria mũno gũcaria ũrĩa cai witũ ũngĩgũrwo goro nĩgetha arĩmi matuĩke a gũteithĩka ona maũndũ marĩa mangĩ tũngĩmahota kinya ũhoro wa fertilizer njega iria ikuhota gũkũria cai iria itekũfail crop ino ya cai tondu ina bata muno na niwe tũragia andũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩgetha mũrĩmi atuĩke wa gũteithĩka. Nĩ gũkorwo na thĩna wothe gĩthurano gĩkĩ gĩgĩcoka na gĩtĩre tũngĩona tarĩ mũbango wa directors acio mbere tondu nĩ tũcũthirie tũkona ona macira maya maratũrĩte magoti-inĩ rĩ kũrĩ maũndũ mekuo tũngĩenda gũkorwo na ithuĩ tũkĩmenya nĩgetha tũmenye harĩa tũgũkinyĩria maũndũ marĩkũ maũndũ macio nĩ tuonete manjĩrĩirie kũruta wĩra rĩu nĩ ta haha ũguo kũroka gĩthurano ta gĩkĩbĩrithio rĩ tũgakĩrigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩu nĩ ũrĩa ingĩũria nĩ tũtũmĩrwo andũ a gũthurithania moke mathurane andũ matanainũka methure mũtongoria ũrĩa marenda no ti ũrĩa megũthurĩrwo. Gĩtũmi gĩa gũcerithĩrio gĩthurano tũtiĩrĩtwo tondũ tũkwĩragwo nĩ mbara iria irarĩ Nairobi ira nĩkĩo maratathi ma gĩthurano maracereirwo na nĩtũkwĩrĩtwo nĩ megũkorwo makinya thaa 5 matuĩrwo arĩa mekwenda. Nĩ thank you mũno. Acio nĩ amwe arĩa mararũgama itĩ gũkũ gĩthĩ-inĩ gĩa Kĩamba na gĩa Kamba na gũkũ twĩ thĩinĩ wa banda ya Ngeteti na ũguo nĩguo gũkĩhana nĩ atĩ arĩmi aya marokire gũkũ o rũcinĩ na mathaa ma gũcenjia gĩthurano magĩcenjio mauma o gũkũ metereire maratathi mau gwatuĩka nĩ thaa 5 meterera na nginyagia rĩu tũrathiĩ rĩera-inĩ gĩthurano gũkũ gĩtirĩ kĩranjĩrĩria na koguo nĩ marauga korwo no wende matarĩrio wega kĩrĩa gĩratũma gĩthurano gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩcerithĩrio. Kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu ngũcokia kũrĩ we studio wa Mbui wa Macharia tũkiuge twambe tweterere nginyagia hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ kĩheano gĩtũmi kĩa gĩthurano gĩkĩ gũkorwo gĩgĩcerithĩrio. Nĩ Hainoro TV kuma gũkũ nĩ Ngeteti Kamba Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki.
Nĩ ngatho mũno na toria tũkwĩrĩire nĩ atĩ acio nĩ andĩki aitũ a mohoro kuma kaunti-inĩ cia Nyeri, Kirinyaga, Murang'a oro hamwe na Kiambu magĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na riboti ciĩgiĩ ithurano cia ũtongoria kana cia ũrũgamĩrĩri wa macani gũkũ bũrũri-inĩ iria ikũbatiĩ gũkorwo ikĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ona gwĩtuĩka toria twakĩigua kuma kaunti-inĩ icio inya nĩ atĩ gwĩkinyeria rĩu mĩhang'o ĩyo ndĩkĩrĩ ĩrambĩrĩria. No mbere ya tũikĩirie riboti iria iratũkinyĩra gũkũ thĩinĩ wa studio citũ nĩ atĩ mũhũri biacara wĩ gatũ kana Maina Wanjigi ũrĩa nĩ ithe wa mũteti Jimmy Wanjigi nĩ arĩ hurũkĩte arĩ na mĩaka 90 na ĩrĩririkana nĩ ũmwe kana anakorwo ũtongoria-inĩ wa bũrũri ta cabinet minister, noho no anakorwo mũmbunge kwa ihinda rĩa mĩaka 20 na mũndũ gwĩtwo mũhũri biacara Maina Wanjigi nĩ maũndũ marĩa gũkorwo akĩririkanwo na nĩ kwaramio gwa thoko ya mĩarĩro ya Gĩkomba ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kamũkũnji na gũkorwo tũgĩikĩria ũndũ hanini no nĩtũgũcokereria angĩ maingĩ thutha wa ndagĩka itarĩ kũraihu. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩtũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩtũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ moigĩire wĩra-inĩ wao, ũguo nĩ magũtaraga na kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gũtirĩ mũndũ wĩ bata thĩ ĩno yothe tawe, nĩkĩo tũrakũrehera handũ hega ũngĩaka mũciĩ waku wa gĩcũa-inĩ. Wĩgwatĩre Ocean View Ridge Vipingo by Optiven, handũ ũrĩcokagĩria ngatho waingĩra thĩinĩ wa Clubhouse kana ũgĩtubĩra mathaa-inĩ ma mĩaraho, handũ harĩ na barabara thondeke wega cia maram, matawa ma street light ma solar na rũthingo rwa mahiga. Aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua nani mbabe kandanda ara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shabiki na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Mĩciĩ ĩtheremaga rĩrĩa andũ erĩ mendaine mambĩkanĩra mĩhaka ya mĩario. Kĩndũ kĩrĩa kĩagĩte thĩinĩ wa kĩhiko nĩ ũrekanĩri. Ithuĩ atumia nĩtatũ ikaraga maica ma thuri. Nĩkĩĩ gũtũma uge ũguo? Thuri ũcio rĩ agĩkinya rĩ nĩumũrĩtie umaku. Ndũkwenda tũũria thuri kũrĩa uma. No mũtrust utige suspicion na provocation. Na mũgambo makiaria. Ithuĩ twatwaragwo ndaci na mũthee waku. Mũthĩ meyunaga magathiĩ vaca. Batiĩ kwĩihũrĩria atĩ wahe thimũ ĩyo nĩguo nguohere. Gũgĩkwĩra. Ningĩ kũu ti kũmanipulate. Achana nao. Wao wenye roho mbaya wanatusema vibaya. O mũthenya wa Juma mohoro-inĩ ma thaa 3 na niĩ Njambi wa Njaũ.
Nĩ ngatho tugakunyita ugeni o rĩngĩ tuthio na mbere na mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Aikari a matũra ma Kimandi na Wanyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩ maratetia gũtiganĩrio kwa ndaraca yao ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra maya merĩ no ho ĩkamanyitithania na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Ndaraca ĩno yatukire o mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru ũndũ ũraiga ahũthĩri ayo ũgwati-inĩ, rĩu makĩũria mũmbunge wao Edward Mũrĩu kũmathondekera. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Charles Wachira nĩ acerete gĩcigo-inĩ kĩu na gũthikĩrĩria makaya ma aikari. Kuma o mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru, ndaraca ĩno ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra ma Kimandi na Wanyaga nĩrĩo yanjirie gũtuĩka ũhoro ũrĩa ũrehĩrĩirie makĩria hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mwaraho. Rĩu aikari marauga nĩ ũhoro ũkoretwo ũgĩthararia mĩthiĩre na oho kũmaiga ũgwati-inĩ. Ciana nyingĩ cia Wanyaga nĩ iringaga cukuru ya Kimandi primary na secondary, na nĩ riski mũndũ akĩhũtũka ona mũtina kora hena ndemu. Gwata ona rori citũ iria ciratũrehera mĩrigo ya mĩako itihĩtũkagĩra haha, ona tũkari tũnini tũmwe mũndũ aiguaga nĩ gũcoka acokaga. Ani ndĩ mũrwaru gwatuka hwaĩ-inĩ ndĩretigĩra gũka haha na nduthi nĩ kũrarĩrĩra kwene. Na kona mwena ũyũ andũ aingĩ makoragwo marĩ arĩmi a macani, ngarama ya ũkui wa macani ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ, kuona marori ma macani mathiũrũrũkaga bara ndaya nginyagia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, ũndũ ũrĩa nĩ hathara nene kũrĩ arĩmi. Ngari cia macani iracokaga rĩngĩ makomboki igathiũrũrũka ũguo. Na matongoretio nĩ MCA wa wodi ĩno ya Kariara nĩwe Gĩcobe wa Mbatia marorie rũhonge rwa kũramata bara ta ici rwa Kera hamwe na mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu gwaka ndaraca ĩno. Ndirĩ na gĩtũmi kĩiganu kĩrĩa ingĩhota kwĩra andũ mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩgirĩtie bara ĩno ĩthondekwo, tondũ nĩtũkoretwo ndindĩkanĩte na Kera mũno nĩgetha mahũthĩre mbeca ciao cia emergency moke mathondeke bara ĩno. Ndaraca ĩno nĩ ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra ma Wanyaga na Kimandi gũkũ Gatanga na ningĩ ĩkanyitithania nginyagia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, ĩkoretwo ĩtuĩkĩte rĩu makĩũria honge iria ciagĩrĩirwo kũmĩrora gũkorwo ikĩmĩthondeka. Ngiribotera Inooro TV kuma Kimandi mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira. Na rĩu tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, gavana Mutahi Kahiga nĩ ahinyĩrĩirie thirikari ĩthikĩrĩrie na kĩnyĩmũkayo wa mũingĩ na mateta ma andũ ethĩ, akiuga gwĩka ũguo no kuo gũgũcokia ũhoreru bũrũri-inĩ. Rĩrĩ gũkoretwo na nditimũrano, ikuũ, nguraro, ũthũkangia wa indo na mĩrũrũngano, mũingĩ ũkĩregana na matua ma thirikari. Oho Kahiga akinyĩrĩirie no nginyagia mũnini wa president aheo gĩtĩo. Ngwenda kuuga ũũ na njuge wega ngĩiguagwo, tafadhalini ithuĩ tũkoragwo gũkũ ground, tũikaraga na andũ aya matathiaga Nairobi na o mũthenya nĩ matwĩraga ũrĩa maraigua, na kwoguo twagweta nĩ tũtige kuoneka ta tũrĩ na mbara na mũndũ. Tũrenda kuuga ũrĩa ground yoiga ndĩrenda finance bill, tafadhalini tũthikĩrĩriei, nĩ tondũ rĩrĩ ona ũngĩkorwo nĩ ũrakĩenda kũngũrĩra kĩhuruto ũraningĩrĩria gĩake, nĩtũraiguana. Na kwoguo nĩtũkwenda gũthaithana tuge maũndũ marĩa tũronire thikũ igĩrĩ thigũ hetũku ti maũndũ tũngĩenda macokerwo bũrũri ũyũ. Tũhoe president witũ Daktari William Samoei Ruto ethe Rigathĩ wa Gachagua maikare thĩ na andũ arĩa angĩ othe macire, maikare thĩ mathikĩrĩrie, nĩ tondũ bara yarũagwo nĩ arume mahotwo atimia makajoin. Rĩu nĩ ĩkĩrĩte hau ĩroereirwo nĩ ciana, tondũ nĩ ironire ta ithuĩ tũremetwo nĩkĩ, na ciana icio ti kũgũrũka igũrũkĩte tikĩ, nĩ ciana njega, nĩ kwĩyaria ireyaria, na tondũ nĩ ciana citũ rĩu tũkĩre thirikari itũ ĩtũthikĩrĩrie, ĩthikĩrĩrie ũrĩa maũndũ mau, na nĩtũgũcokeria president ngatho nĩ tondũ wa withdraw finance bill, nĩ amĩikarĩre thĩ, nĩ amĩrore kahora na ndakamĩrore na mathire na marakara. Bũrũri ũyũ ti wake arĩ wiki, nĩ bũrũri waitũ ithuĩ tũrĩ ithuothe, na angĩkorwo nĩ andũ mararega reke amathikĩrĩrie, reke mathikĩrĩrio na mathiĩ na mbere o ũrĩa kwagĩrĩire.
Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja oro hamwe na kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ mokĩrĩire tharĩkĩra cia maabitha a borithi kũrĩ arũrũngani arĩa maratetagia mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna. Makĩaria thutha wa gũcerera arĩa maragurarire mĩrũrũngano-inĩ ĩyo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, atongoria aya maugĩte nĩ kĩeha kuona bamĩrĩ imwe ona itirĩ irona endwa ao arĩa marĩ mũrũrũngano-inĩ ũcio. Merekeirie kĩara borithi arĩa marahũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani. What as LSK we can say that we'll be filing a petition. Police should be able to be properly dressed and can be identified so that people are aware that these are police officers. But to see police dressed as if they are part of the thugs yet they are fully armed, it brings a lot of fear to the general public, and also the question of how can you hold accountable someone that you cannot identify, because the video with the red pickup, I remember even seeing it at the Supreme Court, and the plates were turned up, so you cannot see them. And my question to the Inspector General of the National Police Service, this is the kind of service that is giving to Kenyans, that so that we cannot be able to identify the killer cops, we are not able to identify those who should be held accountable. Because when you fully mask up and wearing a hat and you're covering your face with a bandana, the aim is to be able to perpetrate violence and with total disregard. And this comes after the backdrop that the head of state gave a second presidential address saying that not in his tenure, not in his government, these things are not going to happen. And these are part of the reasons that the continued mistrust by the members of the public reigns high, because the head of state speaks with one side and yet his actions or the actions of his agencies say something else. We should be able to identify who are these police officers. We should be able to identify them by their rank and by their names because they are properly uniformed. And further, the other policeman who shot at some of the journalists as they recorded the arrest of others, and I think people have been able to share his name and identity, will be taking legal action against that particular officer. Turi hau hege mirurungano arutwo a cukuru wa watho bũrũri-inĩ nĩ morotete thirikari nĩ kũnyamaria atongoria ao, rĩu makĩenda thirikari ĩrekererie atongoria arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ ũndũ wa gũtetia ndereti ya watho wa kĩgĩna na kũrũrũngana kũregana nayo. Joshua Kaya na Peter Nyamwenga manyitirwo mĩgwate na njĩra ĩkĩriga nĩ andũ marekũĩrwo nĩ maabitha a thirikari mũthenya wa Jumatano. Mwandĩki witũ wa Karura wa Nyoto nĩ aratarĩria ũrĩa ũndũ ũyũ ũkoretwo ũkĩhanĩka nĩguo kũguoyohia arĩa makoretwo makĩregana na thirikari. Nĩ nyĩmbo ikoretwo ikĩinwo thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ hĩtũku, aingĩ makĩenda aruna ao arĩa makoretwo makĩnyitwo mĩgwate marekererio, aingĩ marĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũregana na ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024 na 2025. Ũmwe wa anyitĩtwo mĩgwate nĩ Joshua Kaya, ũrĩa nĩ mũtongoria wa arutwo cukuru-inĩ wa maũndũ ma watho Nairobi, ũrĩa ũranyitirwo mĩgwate wa gatatũ. Joshua was abducted in Rongai in the safety of his home, and we wish to communicate that Joshua released. As of yesterday afternoon, we've been through all the police stations in the area. We've been to Ongata Rongai Police Station, Gataka Police Station, and Karen Police Station. Mathaa oro manini thutha wa Kaya kunyitwo mĩgwate, Peter Nyamwenga, ũrĩa nĩ mũikari wa Juja, arekora kageri-inĩ o ta gaka thutha wa kũrutirwo nyũmba-inĩ yake na kũnyitwo gũtarĩ gũtarĩrio kũrĩa aratwarwo. Mũtugo ũyũ wa ũnyitani mĩgwate ũkoretwo ũgĩũkĩrĩrwo nĩ atongoria marĩ thirikari-inĩ, makĩorota thirikari ya hau kabere, no na thirikari ĩno ĩronekana kũrũmĩrĩra o gacĩra kau, no atongoria amwe a thirikari nĩ meheranĩtie na ũnyitani wa mĩgwate. Sadly, this is back. It is unbelievable that the son of the Honorable Attorney General of Kenya, Justin Bidan Muturi, was abducted at night in a commando style by officers of the National Intelligence Service and held incommunicado for 18 hours. Yet, that is the Honorable Attorney General of the Republic of Kenya. What will happen to other Kenyans? One incident
of extrajudicial killing. What you said about abduction are statements that were attributed to some of our civil society groups, but all the people they mentioned have since been found in police custody, and those that were already processed were already released. Kuringana na amwe aria manyitete migwate na gucoka kurekio ni mataririo ria mitambo yo kinyaniria ikoretwo igiteithiriria kuhinyiriria marekererio makimuhuthira ona gutariria maundu maria marakorwo magikwo riria manyitwo migwate. Gukiri oro uguo kwa ihinda riri gutire mundu ono muwikitio ngono agikuruhanio na unyitani wa migwate uria ukoretwo ukionekana ikinya riria riracokia bururi na thutha hari ukinyaniria wa demokrasi. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni wa Karura wa Nyutu. Nĩ ngatho wa Karura, na rĩu tũgĩthiĩ na mbere. Mũrimũ wa njereri maitho-inĩ wĩrĩkanĩte kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ ĩmwe ya iria ikũrĩkanĩte igũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Thirikari ya Kirinyaga ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa REREC na Kenya Blind Association mambĩkĩte kambĩ ya ũrigiti wa maitho mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa makĩria ma andũ 1,500 meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũrigitani ũyũ. Mwandĩki witũ wa mohoro Boni Wath uhaririirie riboti ino. Thibitari munene wa Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kuona mbani ya aikari meyumĩrĩtie na kwamũkĩra ũrigiti wa maitho na ũrĩa ũkoretwo ũgĩthĩnia aikari na njĩra nene. Kũringana na CC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga George Karoki, andũ 36 nĩo mathĩnjĩtwo maitho na arĩa marigitĩtwo na magacoka gũcokereria kuona matarĩ na thĩna o wothe. Nĩ tuonete kuma Jumaine andũ makĩria ma 1,500 at the same time ni makoretwo makithenjwa thiini wa metho mao nigetha marutwo cataract, na twina andu 36 eba nao aria tubotete korwo maingirite thiini wa thieta na magatuika aguthenjwa kuthondekwo metho. Karoki augite ati thina munene wa maitho kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga na makiria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ umanĩte na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio, na andũ aingĩ arĩa mekoraga thĩna-inĩ ũyũ nĩ makiria ma mĩaka 40, ũndũ ũrĩa ũrĩtie aingĩ gwĩtĩkagĩra kwĩyumĩria na nĩguo makarigitwo. Kana mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio nĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ta mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya kansa, mĩrimũ ya kwambatia thakame, na nĩ ona condition cia mũthemba ũcio nĩ ikoretwo cio igecause mathĩna mangĩ ta ma maitho, cataract, glaucoma, yani generally kwaga mundu gukorwa akivota kuona. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũtambia wa hinya wa thitima REREC Magdalene akiuga atĩ na tabarĩra cia makĩria ma bilioni 1 gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na iria itanyĩtwo gũkorwo igĩteithĩrĩria kũhũrana na kũrigita thĩna wa maitho. Andũ matige kũhũthĩra the traditional means ago, tondũ nĩtwamenya nĩtwabundithio mũthĩ tũrĩ gũkũ atĩ ndogo ta ĩyo nĩ ĩtũmaga ĩgathũkia maitho, na tutawa twĩtagwo karaboi ona tu nĩtũrehaga thĩna ta ũcio. No tũrehete ũtambia wa thitima na ũtheri ũcio, andũ nĩmegũtiga kũhũthĩra karaboi, andũ nĩmegũtiga kũhũthĩra ngũ icio. Arĩa mamũkĩrire ũrigitani ũyũ nĩmakenereire gĩko gĩkĩ, makiuga atĩ nĩ gĩkũmahũra njeki na njĩra nene. Na to o mũndũ one of us ararĩ na problem ya maitho, na rĩu niĩ nĩ nguga we are very thankful to Kirinyaga County Council. No ngatho ndĩngĩmĩcokeria mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutĩte mwega, tondũ maitho matironaga na ngũpu rĩu nĩmegũthiĩ na mbere kuona nĩ ũndũ wa gũcokeria andũ acio ngatho. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge marĩ mawathe ma gũkũ bũrũri-inĩ Samson Waweru akiuga atĩ gatagatĩ ka andũ milioni 10 arĩa makoragwo ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ maitho gũkũ bũrũri-inĩ, andũ milioni 4 no matere thĩna ũyũ kwĩhĩrĩria. Gati ka andũ acio milioni 10, andũ ta milioni 8 kana milioni 9 nĩ andũ mangĩhota gũteithĩka okorwo no meyumĩrie, mahote kũrorwo maitho, mekĩrwo screening na kũrigitwo na njĩra iria ciagĩrĩire nĩguo tũhote kũmateithia nĩgetha magĩe maitho mao matigare makĩonaga. Na arĩa more nĩ maitho tayari tũtiage kũmatiga thutha, twage kũmahe rehabilitation nĩguo mahote gũtwarithia maica mao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ-inĩ ha Inooro TV,
kuma Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tugithie kaunti-inĩ ya Nyeri, mutumia wa munini wa president Rigathi Gachagua niwe Pastor Dorcas niahinyĩrĩirie atumia ndigwa matũra-inĩ mahĩmbĩrie ikundi cia kũmateithia kũigithia na gwĩkũria kĩwonjoria. Akĩrugũria sako ya atumia ndigwa wabici-inĩ cia gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, Dorcas augĩte gũtuĩka mutumia wa ndigwa ti itua rĩa mũndũ, no rĩrĩa mũndũ ekũra gĩkĩro-inĩ gĩkĩ abatie gwĩtĩkĩra ũrĩa mũtũrĩre wacenjia na oerere ithenya rĩa mũthuriwe gwĩkũria na njĩra ya kuigithia sako-inĩ cikumũkũria we na family yake. Na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ekĩra atumia a ndigwa kaunti manyitane nĩguo mahũthanirie mũrigo na njĩra ya kũnyitanĩrĩra sako-inĩ gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ gũtekũmakania mũigana wa kĩrĩa mũndũ araigithia. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri muoyo, mũtumia akoragwo akĩruta mawĩra marĩa matarĩ mũcara. Maũndũ marĩa ona ũngĩgeria gwĩciria mũtumia ũcio arutaga wĩra ũrĩkũ, ona akĩo ngĩmũria oigaga gũtirĩ ũndũ ekaga. Nĩma kana tima? No ciana ici ciothe mũrona ciĩ bũrũri ũyũ iciarĩtwo nĩ mũtumia, ikarerwo nĩ mũtumia, igecirio wega nĩ mũtumia, cigatwarwo thukuru nĩ mũtumia, athiaga kũrora rĩrĩa makamata gũthoma wega. Ũrĩa wagĩa na wathe, mũtumia gatiga wĩra wake, agoka kũrora mwana ũcio wĩna wathe. Sako yanyu ĩgĩthondekwo ndĩgetĩkĩrio ĩtonyio ateti, tondũ ateti mahana ciĩmbu. Nĩtũraiguana? Ateti mahana kĩ? Ũmũthĩ marauga nĩ a ngirini, rũciũ nĩ atune, no ndũĩ rĩu ithe ndũrakĩona bũrũri ũrĩa ũikaire. Rĩu sako yanyu ũmũthĩ ĩrĩtagwo ngirini, rũciũ ĩgetwo yellow? Hapana. No nginya tweherie ũteti thĩinĩ wa maũndũ marĩkũ. Mũikare mũrĩ focused. Na nginya ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩtwĩragwo atĩ ndũkananyũrũrie ciambĩrĩria nini. Nĩtũraiguana? Njokerie acio makoretwo marĩ na kĩoneki gĩkĩ na magiginyanaga nakĩo o mũthenya o mũthenya o mũthenya nginya tũgakinya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Gĩthurano nĩgĩgũcoka gĩtwo nĩgetha mũthure andũ arĩa mũkwenda. No akaunti ya tũkũhingũra akaunti njerũ rĩu ti ĩrĩa rĩu ĩno tũkũhingũra ya sako. Aya nĩo magũtuĩka signatory kamũira mũikarĩte thĩ mwĩke atĩa mũthurane. Tugithie na mbere, gĩkundi kĩmwe kĩa arutani a gũkũ bũrũri-inĩ nĩgĩũkĩte hamwe na gũbanga thabarĩ ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, kũrĩa marĩkĩtie kuona mĩeke ya gũthiĩ gũthomithia mathukuru-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ ũcio. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũgũmĩirwo nĩ wagi wa mawĩra, makĩria kuma kũrĩ arĩa marĩkia mathomo na angĩ maraumana na kũhanyũkĩra mweke o wothe weyumĩria. Mwandĩki wa mohoro Moses Ngigi arĩ na riboti ĩno makĩria. Gĩkundi gĩkĩ kĩa arutani 70 kuma mathukuru-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya mũthia ya gũtiga wĩra wao wa ũrutani mathukuru-inĩ matiganĩte na gũthiĩ kũmatha ũboco bũrũri-inĩ wa Amerika. Aingĩ a arutani makiuga matacũkĩtie ikinya rĩrĩ kumana na mũcara wa igoto ũrĩa mamũkĩraga gũkũ Kenya. For the past 11 years ĩrĩa ngoretwo ngĩthomithia, number one, mũcara ndũkoretwo wĩ so much appealing, ti mbeca ingĩ sustain na family yaku, and ngiona nĩ wega I go somewhere with mbeca nyingĩ, and environment pia nĩ koretwo gĩtũma tũthiĩ bũrũri wa nanja. It is exciting. Nĩ ũhoro ndĩraigua ngaigua tarĩ kĩroto. Nĩ ũrĩ waigua ũgĩkunya ũguo. Rĩmwe nĩ ndĩrekunya ũguo ngari nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ndĩrathiĩ. Ndĩrekunya kunya no ngaigua nĩ ũhoro wa ma. Nĩ tondũ nĩ mweke mwega, mweke itarĩ ndeciria. No Ngai nĩ Ngai. Wanjirũ wa Gatitũ athomithĩtie kwa makĩria ya mĩaka 30 gũkũ bũrũri-inĩ na ndarĩ ambatĩrio ngathĩ, akiuga rĩu kĩroto gĩake nĩ gĩakinyanĩra. Nĩ tondũ nĩ mbara ĩrarĩ nene mũno ya promotion yakwa, ngakira ngaririkana nĩ ndehoete Ngai mũno heo promotion, nginya kũhoya harĩa mbere ngera andũ nginya pastor ngamwĩra niĩ hoera nĩ promotion, na rĩu last ndĩraumanirie na kwaga kũheo. Ndĩrera Ngai nĩ thengio tondũ promotion yakwa nĩ hĩndĩ yoka
negukira kuria Maryland. Thabarĩ no ya Amerika ithaganĩtio nĩ gĩkundi gĩa PESUA. Mũrũgamĩrĩri mũnene Peter Ruhiri akiuga mahotete kũmatha mĩeke 100 ya arutani ngũrani kuma gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. Aingĩ ao arutani maranjĩra no mbeca, tondũ mbeca iria mararĩhwo kũrĩ Amerika nĩ nyingĩ. Akorwo mwarimũ nĩ arĩkĩrĩhagwo 400,000 mweri, ũrĩa ũrĩhĩtwo mbeca nini mũno rĩ, ũrĩa ũrĩhĩtwo nyingĩ nĩ akũrĩhwo 1.5 rĩ, thĩndũ akĩona mbeca icio nĩ njega mweri ũmwe na marĩhagwo thutha wa ciumia igĩrĩ. Ningĩ nĩ marauga maica kũrĩa nĩ mahũthũ, maica kũrĩa nĩ mega, nĩ maica ma igũrũ. Arutani aya merĩgĩrĩirwo kumagara gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika mũthia-inĩ wa mweri ũkĩte. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Roiro, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Kanjo ya magavana nĩ ũrĩtie rũhonge rwa igoti gũtigĩrĩra kwĩna ũthingatithia na kinyi kwa mawatho marĩa marũgamagĩrĩra mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda na mĩako kanjo-inĩ ya Profesa Anyang' Nyong'o. Magavana acio marauga matua ma macira marĩa magũmagĩra mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie nĩ magĩrĩirwo gũkinyanĩrio kĩhinyo nĩguo kũgitĩra indo cia mũingĩ. Lawrence Ng'ang'a niwe wĩna riboti ĩno. Nĩ kĩgomano-inĩ kĩa acirithia a magoti ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie hamwe na kanjũ ya magavana kĩrĩa gĩtabanĩtio mwena wa Diani kaunti ya Kwale. Magavana makiuga majaji a magoti macio nĩ magĩrĩirwo kũnyitanyitia na gũtua macira na njĩra ya ũma na waragania. Conflict of land, over land, degradation of land and environment, delayed justice in land matters, and the space of information technology in land and planning. All these, ladies and gentlemen, place the judiciary at the forefront, and it is evident that the judiciary has a great role to play in this space. Honorable judges, addressing the intricate challenges of climate change will require your support in strengthening climate governance by buttressing oversight, meaningful public engagement, and robust grievance redress mechanisms. Equipping of judges and our magistrates who also have the mandate in certain instances to deal with environmental disputes is important. And this is because of the emerging legal issues, especially in matters to do with climate change and carbon markets. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda na mĩako kanjũ-inĩ ĩyo Profesa Anyang' Nyong'o augĩte matua ma magoti nĩ mateithagĩrĩria thirikari gũkinyanĩria ũthii wa na mbere na njĩra ĩgwete. Oho magavana makiuga nĩ maratwarithia na mbere tabarĩra cia kũhĩtana na ũgarũrũku wa rĩera. The recent judgment on KICC is a replica of what will happen for affordable housing if not handled constitutionally, and will disadvantage the gullible members of the public. We are simply living to the constitutional imperative, which says that a good judge must be a learning judge, must be a thinking judge. And that's the only way we shall generate the type of jurisprudence that our governors are exhorting us to generate. Kenya, as part of global community, faces the triple existential threats of global warming, environmental degradation, and pollution. And these global trends have largely been driven by unsustainable human development activities established under the Environment and Land Code Act of 2011. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience
experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport